hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Wewe peke yako Bwana ndiye unayestahili sifa. Wewe peke yako Bwana, wewe ndiye unayestahili kuabudiwa. Hii asubuhi ya leo Bwana, tunaliabudu jina lako. Tunanyenyekea kwako, mfalme wa wafalme, tukikuabudu. Pokea sifa za mioyo yetu Bwana. Pokea sifa za mawazo yetu, mfalme wa wafalme. Pokea sifa zetu, Mungu wa miungu. Bwana umetukuka. Bwana umeheshimiwa. Bwana umeheshimiwa, mfalme wa wafalme. Hii asubuhi ya leo na hii siku ya leo Bwana, tunaalika uwepo wako, Mungu wetu. Unene nasi na ututende. Bwana, tunakusubiria. Tuna mahitaji katika mioyo yetu. Maisha yetu Bwana tunaikabidhi kwako. Bwana, unene nasi. Bwana, utende kazi na sisi, mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna ngumu kwako, Bwana. Wewe unayaweza yote, mfalme wa wafalme. Mkono wako unapounyosha Bwana, unatenda mambo ya ajabu. Mfalme wa wafalme, unapotenda kazi Bwana, macho yote yanaona. Unapoongea, mfalme wa wafalme, masikio yote yanakusikia Bwana. Mungu wa miungu, asubuhi ya leo Bwana, nena na mioyo yetu, Bwana. Nena na mioyo yetu, mfalme wetu. Nena na mioyo yetu, Bwana. Wewe unayeyaona yote Bwana, yaliyofiche, mfalme wa wafalme. Tuondolee Bwana ambayo hayastahili, ili tukaweza kukubalika kwako. Bwana mweza yote, naomba uwepo wako sasa ukaweza kutawala mawazo yetu. In the name of the mighty name, in the name of Jesus, oh God. You are able, our Father. You are able, Adonai. There is none to compare to you, God. Alone, Jehovah, Father, you are adored. Jehovah El Shaddai. El Shaddai is your name. You are the Prince of Peace, Jehovah. Oh, Jehovah, Lord, this morning and this hour, may you attend, oh God. May you attend to us, oh Father. May you attend to every mind. Jehovah, Father, may you give us peace, oh Lord, that we may be able to listen unto you, God. May you open our ears, oh Father, our spiritual ears, Jehovah, Lord, so that everything, oh God, and every purpose, oh Father, of us being here this morning, oh Jehovah, Lord, may it be fulfilled, oh Father, in the mighty name of Jesus, oh God. We thank you, Jehovah, Father. We thank you for everything, Lord. We thank you for the year, oh Lord, as we are coming to the end of it, oh God. We recognize you, oh Father. We recognize you, God, for you have been with us, oh Lord, since the beginning of this year. From January up to now, Jehovah God, you have been fighting for us, oh Father. You have been fighting for us, oh God. You have not failed us, oh Father. And you are so faithful, Lord. You are faithful, our Father, to fail us, oh God. We cannot trust in you, God, and end up in shame, oh God. We trust you, Jehovah, Father, that you are going to continue fighting for us, oh Father. Even as we end this year, oh Father, we believe and we declare, Jehovah, that we are going to finish strong in the mighty name of Jesus. We are going to finish well in the mighty name of Jesus. We are going to finish well in the mighty name of Jesus. Oh, remember every setback of the evil one, oh Father. Oh, Jehovah God, we call upon your name that you may fight for us, oh Father, and that you may destroy every setback of the evil one. Jehovah Father, may you stand with us, oh God. May you stand for us, oh Father. May you stand for us, Jehovah Lord, in the name of Jesus. In the name of Jesus. You are the God of Abraham, Isaac and Jacob. You are still our God. You are still our God.
Come and do it, O Lord, unto us. Come and do it, O Lord, unto us. Come and do it, O God, in a mighty way. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus, O God. We call upon your presence. We call upon your presence, O Lord. We call upon your presence, O God. We call upon your presence, O God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Every day, every hour, you are faithful, oh Lord. Every day, every hour, you are faithful, oh Lord. Every day, every hour, you are faithful, oh. Every day, every day, and every hour, you are faithful, oh. Every day, every day, and every hour, you are faithful, oh. Every day, every day, and every hour, you are faithful, oh. Kila siku, kila siku, kila saa, you are faithful, Bwana. Kila siku, kila siku, Yahweh, kila saa, you mwaminifu, Bwana. Kila siku, kila saa, Bwana. Yahweh, mwaminifu, Bwana. Kila siku, kila saa, you mwaminifu, Bwana. Kila siku na kila saa, you mwaminifu, Bwana. Kila siku na kila saa, you mwaminifu, Bwana. Kila siku, Yahweh, kila saa, you mwaminifu, Bwana. Kila siku, kila saa, Bwana, mwaminifu, Bwana. Kila siku, na kila saa, wewe Bwana, mwaminifu, Bwana. Kila siku, Yahweh, Yahweh, mwaminifu, Bwana. Mbele ya Israeli manyiteto egote aliama manyitete mameraga tuinera inyemo iria mwainagira Ngai wanyu mbere yakwa rĩothe mũtukenie hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩgwate arĩa manyitĩte mameraga tuinĩre inyĩmbo iria wainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa
majino mbere yake tugĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩone twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩone twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Kaĩ mũtoĩ Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ Kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Kaĩ mũtoĩ Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ mũtimũ wĩma Kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Kaĩ mũtoĩ Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ mũtimũ wĩma Kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ mũtimũ wĩma Kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ
not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that you may prove what is the will of God, what is good and acceptable and perfect. For by the grace given to me, I bid everyone among you not to think of himself more highly than he ought to think, but to think with sober judgment, each according to the measure of faith which God has assigned him. For as in one body we have many members, and all the members do not have the same function. So we, though many, are one body in Christ, and if individually members one of another, having gifts that differ according to the grace given to us, let us use them. If prophecy, in proportion to our faith; if service, in our serving; he who teaches, in his teaching; and he who exhorts in his exhortation; he who contributes, in liberality; he who gives aid, with zeal; he who does act of mercy, with cheerfulness. Let love be genuine. Hate what is evil. Hold fast to what is good. Love one another with brotherly affection. Outdo one another in showing honor. Praise God. I'd like someone to read for us in the Kikuyu version, please. Mwenye amepata kwa Kikuyu, tusome tafadhali. Aroma 12 na atia haria igiri. Biblia iroiga atiriri, na mutikahananie uhoro wanyu na wa andu a guku, no riri mugaruruke undu ungi ni undu wa ngoro cianyu guthondekwo meciria macio makeruhio, niguo muhotage kwimenyera kuna maundu maria Ngai endaga mekwo, namo no maria mega, maria magitikirika, o maria makinyaniru kuna. Tondu wa wega uria ndakinyeirio ni Ngai ri, gwira mundu o wothe wa gikundi kianyu atiri, ati ni atigage gwitua munene gukira uria agireirwo ni gwitua. Nigucokera ithatu. Tondu wa wega uria ndakinyeirio ni Ngai ri, gwira mundu o wothe wa gikundi kianyu atiri, ati ni atigage gwitua munene gukira uria agireirwo ni gwitua, no riri agiage na meciria matari ma mwitio, kuringana na uria Ngai ahete mundu o mundu rita riake kiumbe ria witikio. 4 amure ota uguo turi na ciega nyingi thiini wa mwiri umwe, na ciega icio
cia wĩra mũthemba ũmwe. Ithano, no taguo ithuĩ ona gwatuĩka tũrĩ andũ aingĩ-rĩ, tũrĩ a mwĩrĩ ũmwe, nĩ ũrĩa tũgwataine na Kristo, tũgagĩtuĩka atĩ mũndũ o mũndũ no ta kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Ithathatũ, ningĩ kuona atĩ tũrĩ ithathatũ ĩrauga atĩrĩrĩ, ningĩ kuona atĩ tũrĩ iheo iria ciumanĩte na wega wa Ngai, o mũndũ akaheo mũthemba wake mwanya kũringana na wega wa Ngai ũrĩa agĩrĩirwo-rĩ, nĩ wega akorwo mwanya nĩ wega akorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro. Mũndũ ũcio aũheanaga kũringana ũrĩa wĩtĩkio wake ũigana. Mũgwanja, ningĩ akorwo nĩ wa gũtungatanĩra, ũcio nĩerutanagĩrie o gũtungatanĩra. Ningĩ akorwo nĩ wa mũrutani wa ũhoro, ũcio nĩerutanagĩrie. Inyanya, ningĩ akorwo nĩ wa gũtaara andũ mekage wega, ũcio nĩerutanagĩrie. Inyanya reke tucokere inyanya. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtaara andũ mekage wega, ũcio nĩataranage o ũguo. Nake mũndũ ũrĩa mũheani indo nĩaheanage na ũtaana. Ũrĩa wathanaga nĩathanage na kĩo. Ningĩ ũrĩa ũiguanagĩra tha nĩekanage maũndũ make matha akenete. Amen. Praise be to God. Hallelujah. Tumesikia neno venye inasema, let us be changed, not to be as the world. As we are many, the Bible says we are one. You are part of me, I'm part of you. And that's why the Bible says we wrestle not. We wrestle not. So hapo haisemi napigana, tunapigana. So you are part of me, I'm part of you. Sometimes it gets so hard that I cannot be able to do it alone, and we need each other to move. So as Christians and as church, we should have that love, the agape love, the love of God, the genuine love. The Bible says the genuine love. It should be among the Christians. It should be among us, so that when we pray without hypocrisy, God will answer our prayers. When God looks at us, atakuwa anaona uaminifu ndani yetu. Bwana asifiwe. Praise God. So tusimame kwenye tunafaa kusimama. Hii dunia inapita, and as you can see, mambo imekuwa mingi ambayo iko against God. As we talk now, tunaangalia huko social medias, mambo imejaa. But what of you? Wewe umesimama wapi? As a Christian, what do you do? As a Christian, which part do you take for church to stand?
Which part do you play? Which role do you play for the church to stand? May we know that sisi wenye tumeaminiwa, wenye tuko, Mungu ameona tunafaa. Na wakati tunaomba, Mungu ni mwaminifu, anajibu maombi yetu. He says that in the word. And so let us believe and trust that whatever we need, He's our provider, and He will provide. I'll give this story as we welcome the preacher to give us a word. As I said, I'll share this short story of a certain woman. Huyu mwanamke alimuhoi muno. And thank you. Mutumio ni alimuhoi. Na muthenya umwe bare kineneha muno. Agikorwo dali na irio cia kuhe mwana, agikorwo dali na bia cia kuriha nyumba, na agikorwo dali na kindu kingi atigaritie otiga witikio uria wari thiini wake. Na kuria aikaraga na mundu utetikitie ati ni kuri Ngai. And so mundu uyu woya ati gutire Ngai, niendaga kuonia mutumia uyu ati ni magutire Ngai. Na muthenya umwe mutumia uyu agitu itua ria kuhoya Ngai, tondu ni akinyete mwico, ndari gia kuria, ndari na gia kuhe mwana, na mwihoko wake ni ta wakinyete hau mwico. No ni ari na kirigiriro thiini wake, na nioi Ngai uria ehokete. So gugikinya hindi agitua itua ria kuhoya Ngai. Na riria ahoyaga Ngai amuhe irio nigetha mwana ndagakue, na nigetha mature muoyo. Na riria ahoyaga mundu uyu ati gutire Ngai akigua, mutumia uyu akihoya. Na so muthuri uyu akimenya ni ihinda riu ria kurugama nigetha nyonie mutumia uyu ati ni magutire Ngai. So athire supermarket akigura indo iria ciothe cia bataranagia nigetha mundu ahune, na nigetha mundu akorwo na kindu ya kumutindika. So agithire agika shopping, akigura kila kindu, akigura maguta, akigura mutu, akirehe. No ndareheire mutumia ucio, athire akiga murango-ini wa nyumba ya mutumia ucio. Agicoka akioya karatathi akiandika sent from the devil. Akiandika indo ici ciumite kwa ngoma kana kwa Saitani, tuthire ritwa riu. Akiandika indo ici ciumite kwa Saitani na agikaigirira shopping-ini iria. Riria mutumia aumire agigakora murango-ini, agikora shopping iyo murango-ini, akimioya na agithie nyumba-ini yake. Athie nyumba-ini yake, muthuri uyu agithikiriria riu nigetha one reaction ya mutumia uyu. Na mutumia uyu riria aingirire nyumba, we ambirie kugoca Ngai na gucokia ngatho ni undu wa Ngai kumutumanira na kumuhe kiria abatarite. Nake muthuri uyu akimaka muno akirigwo atiriri, ina tondu ni hauma na note ne kugaga indo ici ciumite kwa ngoma hari. Mutumia uyu niki kingituma akorwo agikenerera indo ciumite kwa Saitani. Agitua itua ria kumuria, akimuria indo icio ri ucikorire ha murango-ini. Mutumia akimwira na kari kiko tanona karatathi ge kwandikitwo hau ati indo icio ciumite kwa Saitani. Mutumia akimwira ni ndikonire. Na muthuri akimuria, na niki ugukenerera uguo, na nie njui umwitikia, urakenerera niki indo ciumite kwa Saitani? Akiuga mutumia arugamire nakio, na nikio gwendwa na ithe turugame nakio muthenya uyu. Mutumia uyu amwirire ni thomire na ni nyonire indo icio ti ciumite kwa Saitani.
no he undu mwe ngukwira Ngai uria njitikitie na Ngai uria hoyaga hatire njira atangigerera na hatire mundu atangituma nginya Saitani we mwenye no amutume nigetha kurehere kiria we urenda. Mwathani akumio. So nawe hinda riri na rucini ruru, no matter how the situation is, gutekumakania uria kurituhite kana ukahutha, undu uria wi waho na wi wa mane ati Ngai uria twihokete ona kwangirituha ndakaga njira ya kugerera nigetha akiahonokia mundu uria mwihokete. Mwathani akumio. So ni welcome mundu uria wina kiugo nigetha atwaririe kiugo kia Ngai uria Ngai ekumuteithia. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani anene kanitha wa Ngai. Yesu akumio. Nigukena nitafurahia siku ya leo kwa mahali nilipo. Nimemwona Mungu amekuwa mwaminifu, amekuwa tegemeo. Praise the name of the Lord. Tunasema ni asante kwa Mungu kwa kila jambo. Ijakuwa rahisi lakini ametupigania. Praise the name of the Lord. Amekuwa nguvu yetu mwaka ikianzia hadi sasa inakamilika, na tumeona nguvu zake juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni mimi niko na neno ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaipata kutoka kwa kitabu cha Danieli 5. Tutasoma tukiluka kidogo kwa sababu tunaijua hii story. Ni vile ambavyo King Belshazzar, mtoto wa mfalme Nebukadnezar, praise the name of the Lord, alivyotoa vitu, amulisha vitu ambavyo vilikuwa vya madhabahu, achukue vikombe ili akazitumie yeye na wake zake na watu wake. Praise the name of the Lord. Tutasoma tukiluka, Mungu wetu atatusaidia. Tunasoma Danieli 5, tutaanzia kuanzia mstari wa kwanza. Inasema Belshazzar mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 kalamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Belshazzar alipokuwa akioja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadnezar alivitoa katika hekalu lililokuweko Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masulia wake wapate kuvinywea. Praise the name of the Lord Jesus. Huyu mfalme ameamuru vitu ambavyo ni vimetengewa vya madhabahu, yeye mwenyewe anataka kuvitumia. Praise the name of the Lord Jesus. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu ya nyumba ya Bwana lililokuweko Yerusalemu, na mfalme wa wakuu wake na wake zake na masulia wake wakavinywea. Wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na saba na ya chuma na ya mti na ya mawe. Saa hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu, vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo kikabali kinala. Naye mfalme akakiona kitanga cha yule mkono ulioandika. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda tukikata kidogo sababu story ni kubwa. Tukaona mfalme amevikosea vyombo vya nyumba ya Mungu adabu. Praise the name of the Lord. Mfalme akaamuru hizo vyombo viletwe atumie yeye. Praise the name of the Lord.
hii inakuja kwa ufalme yenye tuko sasa, tuilete kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao Mungu ameamuru ama Mungu mwenyewe ameanoint wakafanya kazi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Watu ambao Mungu ameamuru na akawapea hiyo kazi ya kufanya kazi ya Bwana, wafalme ama viongozi wanasema ndo tutaharibu. Praise the name of the Lord Jesus. Kuna ambao ni wafalme ama kuna ambao ni viongozi ambao wamekuja kuharibu kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Ambao wametumwa ama wamekuja wenyewe, hajakuja kufanikisha kazi ya Bwana. Wamekuja ili kwamba wajienjoy, wajinufaishe wao wenyewe. Praise the name of the Lord Jesus. But ikapatikana Mungu akawaletea radhi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona vizuri ama tunajua vizuri hii story, si ndio? Ati yule mfalme akakuwa na anga ikamshika. Bwana Yesu asifiwe. Akirakara. Bwana Yesu asifiwe. Agetokoya, akigena matokoya, akigwa de kuhota guikara atekumenya kuoko kuria kwandika niki kwandika tondu ni twathoma uguo neguo. Bwana Yesu asifiwe. Akiona guoko kwandika na ndirionire kuoko kwandika, agikorwo na matokia, akiuma ngoro, ciiga ciake cia mwiri ikiremwo ni gwiruta wira, akigwa ni arakara na akienda kumenya maundu macio ri maraiga atia. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord Jesus. Na niguo atumanire. Tutiguthoma story yothe. Agitumanira andu oge, agitumanira aragori, agitumanira andu othe aria moe gutaura ciugo icio, athomi na andu aria oge, nigetha moke mataure uria muthamaki kana ciugo icio ciigaga atia. Bwana Yesu asifiwe. No ni tondu andu a bururi ucio matioaine na Ngai wao wega, makiremwo gutaura ciugo icio. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kulipatikana Danieli na nikunyitwo manyitetwo migwate kana nigutahwo matahitwo makauma bururi wao wa Juda. Mwathani anenehe. Na riria arehirwo ni mamu wa the king, mutumia wa Nebukadnezar, no wokiri akimwira atiriri, don't be troubled my king. Mwathani akumio ni joy modo weho watauragira thoguo iroto. Mwathani tu anenehe. Jesu anenehe. Na akinya hau akira Morio na niwe wari muthamaki Belshazzar, kimwira atiriri ati nie ni joy ni hari na mundu watauragira thoguo muthamaki Nebukadnezar iroto, na mundu ucio ni ari na roho wa Ngai. Mwathani anenehe. Makirehe Danieli, na riria Danieli akinyire akimwira, we Ngai ni aneanete uthamaki kuri thoguo. Mwathani anenehe. Bwana Yesu asifiwe. Na tondu ni amuneanite ni ekire mugaru no ria Ngai witu athanite, na we ni ufuatite. Tukithoma haria 17 Daniel 5:17 iraiga atiriri, kethome. Ndipo Danieli akajibu akasema mbele ya mfalme, zawadi okay, tutanakinya hau ohanini moni arautu no Ngai witu ni mwihokeku. Mwathani anenehe. Muthamaki agitumana na ni ahedite na akaiga ati indo ni cikuheanwo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ekuheana ginya mugathi wa dhahabu kuri mundu uri ukuhota gutaura ciugo icio. 17 niho turakena tukona Danieli akimwira atiriri, indo cio ri cigei, ciana cio thamaki ti cia gutahwo ni indo cia gukuthi. Bwana Yesu asifiwe. Ithwe turi akwihoka uthamaki wa matuini. Bwana Yesu asifiwe. Ithwe turi akwiregerera kuma kuri giti kia unene. Jesu anenehe. Ni tondu ona gugikorwo ni wrath kana ni wrath ni bara irekereirio, tutiguka kumihaka maguta, tukumiaria oguo yuri iri. Mwathani anenehe. Na niho Danieli
etekerire kumutaurira iroto icio no ndagire kumuririkania ati thoguo ri ni kwihiehetie ogwo tabe wehetie. Bwana Yesu asifiwe. Niehetie niekete mugaro no ria Ngai witu endete ginya Ngai agikinya handu akemuingata akemuruta gatagati-ini ka andu riu auragirwo ni ime ria iguru kuria mutitu akihananio na nyamu ni undu wa kurema. Mwathani Jesu anenehe. Praise the name of the Lord Jesus. Ngai witu ni aratwaririo mothe ati tutige gwitikira indo cia guku thi tuhane Danieli aigire atiriri indo ciaku muthamaki ona uri muthamaki ngutite nima no indo ciaku ndigucibatara. Bwana Yesu asifiwe. Ithue turia gukenio ni ikeno cia matuini. Bwana Yesu asifiwe. Na akiamua ni akumutaurira kiroto kiu. Ngai witu anenehe. Twaikuruka ogwo tukinye haha 25 niho turonio niki kiandikitwo na ni utauri uriku wariho. Mwathani akumio ndinathoma ndoka ndugite tondu story nene na ningurora mahinda maitu. Mwathani akumio na Ngai witu ni mwihokeku na nituguthoma kuma haha 24. Ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake na maandiko hayo yameandikwa. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: mene tekeli na pelisi. Na utafsiri ya maneno haya ni hii: mene, Mungu ameuharibu falme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. Pelesi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi. Nao umepewa Pelisi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zabalau, wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga biu kutangaza habari zake na kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matuo magai magituo na nigwenda tuge umuthi na tumenye umuthi atiriria wehia Ngai witu ni okaga gutujaji na Ngai witu ni okaga guthima maundu macio wekaga akamekira ratirini na riria ona timagiriru agagutwira. Urenda gutwirwo ni uriku? Hihi ri urenda gutwirwo ni Ngai kana urenda gutwirwo ni andu ni andu athi? Urenda gukenia andu athi kana urenda gukenia Ngai? Mwathani Jesu anenehe. Matuo ni matuo ati uthamaki wa Belshaza ni ukinyete mwisho. Mwathani akumio na ndaikarire no gukua kwire. Bwana Yesu asifiwe. Tondu riria Ngai atua matua akwirogaruruke mundu ni afati gukorwa athomete na baba wao. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa amesoma na baba yake aone ya kwamba baba itu ni aherithitio ni Ngai ni undu wa kumwehia. Jesu anenehe. Kana tokuga ni mundu athome na riake tutigakinye hao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Guoko gukioneka ukiehera hau na ni kwarikitie kwandika. Ngai ni arikitie gutua judgment iguru ria andu acio kana iguru ria uthamaki ucio. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ni arikitie gutua, Ngai ni arikanitie nake na ndukareke Ngai arikanie nawe tondu ni aratuhe chances each and every day. Praise the name of the living God. Aratuhe chance ya kuhera na ya gumucokerera na ya guthie hakuhe nake muno makiria o muthenya. Ngai witu anenehe.
Tutikaleke twandikirwo ati uthamaki witũ nĩ ũthirĩte. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ nĩ ithuĩ ciana cia uthamaki na nĩ twĩtanĩtio na Gatũrũme, nĩ kwoguo tũrĩ athamaki. Bwana Yesu asifiwe. Na arĩa matutongoragia kwenda kuga ũũ atĩ nĩ kũrĩ na andũ matongoragia arĩa angĩ na manyitaga arĩa Ngai anoitĩte kana Ngai ahete iheo cia kũrũgamĩrĩra wĩra wa Ngai, na inyuĩ mũrũaga nacio. Nĩ kwananga mũraciananga, nĩ ndibei mũracinyuĩra, nĩ gũthũkia mũrathũkia, na ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ gũkwandĩkwo ũthamaki wanyu nĩ ũthirĩte. Na rĩrĩa ũgũthira mũtihota kwĩruta gĩterenge-inĩ kĩu kana ruo-inĩ rũrĩa Ngai witũ egũikia mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ atũteithie na atuhonokie na atuhithe wendo-inĩ wake na tuteithie gũkinya nginyo-inĩ ciake, atuĩke mwarimũ mwega tondũ nĩ mwarimũ mwega, na ithuĩ tũtuĩke arutwo ega, tũtuĩke God's family member ega, arĩa moĩ kũmũtungata na arĩa moĩ kũmwĩta na roho. Mwathani amũrathime. Ngai witũ amũhithe wendo-inĩ wake, thayũ wake ũtũre igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Atũteithie kwamũkana na maũru, atũteithie kwĩrirĩria maũndũ ma igũrũ, nĩ tondũ maũndũ ma thĩ nĩ megũthira, no kiugo gĩake nĩ gĩkarũgama tene na tene. Twahoya thayũ waku mũtũra muoyo ũtũigane tu Jesũ mũrũ wa Ngai, tũtungatĩre nĩ twagũthaitha, twĩguũrĩrie arĩ we Jesũ mũrũ wa Ngai. Hau ũhithĩte hitho ciaku tũhithe ithuĩ, tũtikonwo nĩ thũ Gatũrũme ka ũthingu. Eketha ciaku itũre irĩ sufficient igũrũ rĩa mũtũrĩre itũ Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Ngai, nĩ twagũtĩĩa tu Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ndũkareke arĩa ũthurĩte Ngai tũtuĩke a kũmaingata mũtũra muoyo, ndũkareke tũhĩtithie ciana ciaku mũtũra muoyo. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire, ti kwagĩrĩra twagĩrĩire ithuĩ, no nĩwe mwega, nĩwe mũtheru, nĩwe mũthingu, nĩwe wa gũtĩĩo, nĩwe wa kwambarario igũrũ na thĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ hinya we, ũi Ngai nĩ twahoya wehanĩri harĩa tũngĩkorwo tũrutĩte wega-inĩ waku tũtekũmenya Ngai witũ, twahoya ũrekeri tu harĩa tũngĩkorwo tũhũthĩrĩte na njĩra ya njũru tũtekũmenya, ũhitho-inĩ waku rĩ, twahoya ũtũhithe ho, twamũranie na mehia macio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ mũtheru mũno Ngai, wĩ wa gũtĩĩa mũno Gatũrũme, amũkĩra ngumo na ũgooci. Hihi nĩkĩ tũrĩ nakĩo tiga tũhe ngoro citũ na kũrĩ we, tiga tũneane meciria maitũ na kũrĩ we. We wa gũtĩĩa rĩ, nĩ twagũtĩĩa Ngai, amũkĩra ngumo na ũgooci. Wĩ mũtheru gũkĩra ũrĩa twanerwo, ona wĩ hinya gũkĩra ũrĩa twanerwo, wĩ ũhoti gũkĩra ũrĩa twanerwo. Muohanĩri mwega tuohere, mũgitĩri mwega tũgitĩre, mũhithi njorua tũhithe. Tũhithe Ngai, ithe tiwe ũratwĩrire atĩ nguo ĩno ta moyo wa gĩkuũ rĩ, nĩ ũtũrutĩte. Maria sahiraba yandaria sayo horikanira sarira rasa mazaya nuri masari. Wĩ wa gũtĩĩa tu Jesũ mũrũ wa Ngai, na nĩ twagũtĩĩa tu Mwathani. Thengio nĩ kiugo kĩrĩa watwĩkĩra na watwarĩria ũmũthĩ atĩ indo iria ciamũrĩtwo cia hekarũ tũtigũciananga. Iheo ici wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ cia nyũmba yaku cia gũgũtungatĩra tũtigũciananga tũrĩ atongoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũnyita tũgũcinyitĩrĩra irũgame wega wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai tũhotithie, tũtingĩhota twĩnyika, mĩĩrĩ ĩno ndĩrĩ na hinya, no wĩ Ngai we, wĩ Ngai na wĩ ũhoti, wĩ wa gũtĩĩa tu Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio mũno mũrũ wa Ngai, thengio nĩ gũtwarĩria na kiugo gĩaku,
we niwe waria na kiugo giaku Mwathani tutire na uhoti ona tutioe tuge atia neme ici citingiaria tukuga ta Musa waga gutwareria waga kuma na ithuĩ tutiguthie no nĩ tondũ wa tha ciaku etekira gutwarana na ithuĩ Ngai we thank you twarana na ithuĩ nĩ twagũtĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo we mũtheru Ngai thank you nĩ tondũ wa tha ciaku ndukareke Ngai witũ ihinda ritũ rĩkorwo nĩ rĩrĩ rĩa mũico tuhe chance ĩngĩ kũrĩa tũkwĩhĩtie tũteithie kũrũngaria mĩtugo tũteithie kũrũgama njĩra-inĩ ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ we mũtheru wa ũguo rĩ mũnene wa nene irema icio wathecirwo nĩcio ciatũgũrĩire mĩoyo ĩno nĩcio ciatũgũrire ithuĩ thank you Ngai na tũtirĩ na thoni wa irema icio nĩ thaka irema icio nĩ njega nĩciĩtũgaithĩirie muoyo igatũtua ciana thĩinĩ wa thamaki twahoya ũgitĩri waku thank you nĩ ũguo tũgitĩire thank you nĩ ũguo tũhithĩte thank you nĩ ũguo twĩkĩte Ngai witũ twahoya thayũ waku tũigane no tũtongorie kumania na haha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twendeke na twacokia ngatho Ngai witũ amũrathime na amwĩte wega ngetwo Karĩ kana Joyce Foro na ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩ amenyereire Ngai witũ amũrathime Hallelujah. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ithe kiugo itiatwĩra rĩngĩ nĩ haku na niĩ nĩ hakwa ũmenye itua rĩrĩa ũgũtua thamaki waku ndũkae gũthira ta wa Nebukadneza. Praise God. Ihinda rĩaku rĩa gũtua itua rĩega ta Danieli ũrĩa atuire itua akiuga ndekwĩingĩrania na maũndũ ma mũthamaki ona irio cia mũthamaki augire ndekwĩrĩa akiuga ekũrĩa irio cia mũgũnda na icio nĩcio ciamũheire riri gũkĩra arĩa marĩaga irio cia mũthamaki. Mwathani agocwo. Njĩra ĩrĩa Ngai arutaga nayo wĩra ndĩngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Ngai witũ nĩ wa mwanya mũno. So bata no we wikare wega na wikare njĩra-inĩ ciake ndatĩraga rĩmwe nĩ ikaraga tũkona ta ikarĩte na ũmũndũ no twĩragwo we ndahiũhaga na ndaceragĩrwo ihinda rĩake nĩrĩo rĩega. Praise God. So as we are going to conclude the morning service, the youth service, would like us to have a session of praising God together tũthiĩ tũrĩkĩrĩire. So nĩ kũmũhoya mũrũgame na igũrũ together tũgoce Ngai. Hallelujah. Hallelujah. I am praising on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher mount. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher mount. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher mount. I am pressing on. Oh, I am pressing on. Oh, I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher mount. Oh, I'm pressing on. I am pressing on. I am pressing on. Oh, I am pressing on. I'm pressing on to a higher.
shida yawe mengi, mimi sitazami nyuma, natazama Yesu kiongozi wangu, nami nitakuwa mshindi. I am pressing on, I am pressing on, I am pressing on, I am pressing on, I'm pressing on to a higher mark. I am pressing on, I am pressing on, oh I am pressing on, I'm pressing on to a higher. Oh, there is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord. Yes, there is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah, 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 today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord. In the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Hallelujah, leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Hallelujah, leo nyumbani mwa Bwana. Kuna baraka leo nyumbani mwa Bwana. Leo nyumbani mwa Bwana. Kuna baraka leo nyumbani mwa Bwana. Hallelujah, leo nyumbani mwa Bwana. Kuna amani leo nyumbani mwa Bwana. Kuna amani leo nyumbani mwa Bwana. Hallelujah, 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 oh ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe, ametenda mema. Bwana wa mabwana. Ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe, ametenda mema. Ametenda mema. Mema, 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 ametenda mema.
Yesu alisema ahadi yake haitakoma milele. Ni ahadi ya Bwana, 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 ni ahadi ya Bwana. Jehova Mungu akanena na Musa akamwambia mimi niishie. Jehova Mungu akanena na Musa akamwambia mimi niishie. Ni ahadi ya Bwana, ni ahadi ya Bwana, ni ahadi ya Bwana, ni ahadi ya Bwana, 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 ni ahadi ya Bwana, ni ahadi ya Bwana, ahadi ya Bwana. Bwana wabariki, Bwana wabariki. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Hata wakati ukikaa, ahadi yake atatimiza. Bwana wabariki. Wakati huu tawakaribisha wazee ndio waweze kutuendelesha mahali tumebariki kwenye tumeshalia. Thank you. Tuhurei rohi rwega ni tondu wa Mwathani. Giki ni kiama na ringi ngugito kiama gukorwo twina utungata mwega uguo thiini wa kigongona. Roho mutheru wa Ngai ari hamwe na ithuĩ. Mwathani agocwo. Ni gucokeria tugucokeria ithe witũ ngatho ni gutuonera kamweke ga guka kumugoca twi nyumba-ini yake, kuigua kiugo giake, ona gutia ritwa riake itheru. Mwathani agocwo. Kuma riria kigongona kiambiriirie na utugi wa Ngai, yuthi atutwara, pastor matutwara na atumia, twakorwo na ihinda riega, yuthi oka yatutwara na kiugo kiega yaturiithia. Mwathani agocwo. Ndiroria Ngai na rikorwo mathama no mongererekage kiroko nigetha tukaigua o mundu kiria ithe itu Ngai amugaithitie. Mwathani agocwo. Tutiigua thiini wa Roma o mundu ni ahetwo wira ni ithe witu Ngai. Ngai akumio. Koguo ni wega kuruta wira wa Ngai twina kio, wamenya niwe wihokeirwo kwa ihinda riu. Koguo Ngai amurathime na mwike wega tugitungata Ngai tutari no hinga ngoro ni tondu wa tha ciake. Yuthi ni mwatutwara wega. Ngai amurathime na muturie no thingu no theru no horo wa ma thiini wa kigongona gia ithe witu Ngai ni tondu ruru rutari njau ni kuhuka ruhukaga. Koguo ngacokeria Ngai witu ngatho. Twina anake mararugama makaria kiugo kia Ngai, twina iritu mararugama no thingu no theru makaria kiugo kia Ngai. Ngai wa mwamurathime na muhithe na mwamuranie na mogoti maria mari thi. Koguo na ithuĩ turugamite hinda ri twita thuri ni tugucokeria Ngai witu ngatho na nigetha tuthie na mbere kuigua uria ithe witu Ngai aratwira. Koguo Ngai amurathime na mwike wega na makiria ma mothe ndina thayo wa ithe witu Ngai kundeithia kumenyerera kungitira kuma riria twirigaine. Ni nyonete guoko gwake kuri iguru riakwa na kuri iguru ria muturire wakwa. Ngathie thabari andu magakwira kuu, ngacokeria Ngai witu ngatho ni tondu ni angitiire na akamenyerera. Koguo mundu ari na gitumi gia gucokeria Ngai witu ngatho. Tiga ni tha ciake kwa gukorwo tutingiri haha, tiga ni utugi wa Ngai twa gukorwo tukirutithio wira murutu-ini Saitani, no ni tondu wa tha cia Ngai agikuruta kuria kurutire nigetha tuke nyumba-ini yake kumuthathaia na kumugoca. Koguo ngumwira tutikenyenyeke tugitungata Ngai ni tondu ni tumui. Koguo Ngai amurathime na mwike wega. Ngai amurathime na mwike wega. Thank you. Tuhurire Ngai witu rohi ni tondu wa mawiko maria twikire. Danieli mundu muthingu wa Ngai ethairie
gũkua Ngai ndethairie na mĩhianano aigire gũkua Ngai tũrĩ gwĩthaia na mĩhianano aigire kaba gũkua Ngai tũrĩ gwĩthaia ona mũthamaki ekĩra saĩni Danieli ndatigire kũhoya aigire gũkua Ngai tũrĩ gwĩthaia tondũ ndirenda kũhe ihinda ngwendaga nĩ ihoya tũkũhoya tondũ tũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai kũringana na ũrĩa Ngai twegũtũteithia. Nĩ twaigua thĩinĩ wa Roma Ngai nĩ atũhete iheo mĩthemba mĩingĩ we ũtaranaga ũtarane, ũhunjanagĩria ũthiĩ na mbere na kũhunjanĩria, we ũrathimanaga thiĩ na mbere na kũrathimana, we ũheanaga thiĩ na mbere na kũheana. Koguo gũkwĩra wĩra ũrĩa weteirwo nĩ Ithe witũ Ngai onire nĩ kwagĩrĩire ũthiĩ na mbere na kũruta nyũmba-inĩ yake. Reke tũthiĩ thaburi Psalms nĩ ihoya tũkwĩra Ithe witũ Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũcio akwĩhokeire niĩ nawe. Nĩ 26 ihoya rĩu wĩra ũcio akwĩhokeire thĩinĩ wa kĩgongona na akanjĩhokera, twĩre Ngai witũ ũngĩona nĩ twagĩrĩire nĩ tũrute ũrĩa wagĩrĩire gĩta gũtũrathima na gũtwĩka wega. Twakinya nĩ 26:63 ndĩrenda ũtũthomie ciugo nini nĩgetha kũringana na ũguo twerwo thĩinĩ wa Roma Ngai atũhete wĩra na agatũhe iheo itiganĩte tũrĩ mwĩrĩ ũmwe. Koguo twĩra Ithe witũ Ngai atũrathime. Twakinya Ngai twambĩrĩria hau ĩmwe. Jehova ĩkĩra ũhoro wakwa ituĩro Mwathani agocwo kũringana na wĩra ũrĩa Ithe witũ Ngai akũhete thĩinĩ wa kĩgongona. Nĩ wega oke awĩkĩre ituĩro. Wĩ mwega akũrathime, wĩ mwega akũhonie. Mwathani agocwo ũrĩa ũrĩ agũtware ũndũ-inĩ ingĩ mwerũ. Mwathani agocwo. Nĩkĩo mwandĩki wa thaburi arera Jehova ĩkĩra ũhoro wakwa ituĩro amu niĩ rĩ thiaga o ndĩkindĩirie ndĩthiaga wĩkindĩru wa ngoro yakwa. Mwathani agocwo. Rĩrĩa tũgũtungata Ngai tugaga tũgũtungata Ngai na ũhoreri tũgĩkinyaga nginya na mĩthiĩre ya Ithe witũ Ngai. Nĩ Ithe witũ angĩona nĩ wega atũthimĩre nĩgetha ona nĩ agĩrĩirwo atũtware rebu ĩngĩ atũtware. Tũtigũtwarwo tondũ nĩ tũrahoerwo nĩ mũtungatĩri, tũgũtwarwo kũringana na wĩra ũrĩa ũrarutĩra Ngai. Mwathani agocwo. Koguo nĩ ihinda rĩega wĩra Ithe witũ Ngai agũtuĩre ituĩro nĩ tondũ ona gũthiĩ ũgĩthiaga o wĩkindĩirie na ngoro yaku. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ona o ndũire ndĩhokete Jehova itegũthangania. Mwathani agocwo. Ona gũkwĩhoka ndanakwĩhoka kwĩna thĩna kwĩna mĩnyamaro itegũthangania. Ngai akumio. Nĩ tũhoyaga tũkaiga ndũkarore mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho ũtige Ngai waku. Tũratungata Ithe witũ Ngai gwĩ kwega gwĩ kũũru tũtegũthangania na Ngai ũyũ ona ningĩ tũtekũgĩa na nganja nake. Mwathani agocwo. Nĩ wega tũgĩtungata Ngai ũyũ kana tũkĩhoka Jehova ũyũ tũtegũthangania, tũtekũmũringithania na kĩndũ kana maũndũ kana ũndũ. Mwathani agocwo. Koguo nĩ wega Ithe witũ Ngai athiĩ na mbere na gũtũrĩithia, athiĩ na mbere na gũtũruta kiugo-inĩ gĩkĩ gĩake na nĩgetha tũhote gũkinya nginyo cia Mwathani witũ Jesũ. Geria Jehova ũkĩndorie wega. Mwathani agocwo. Jehova nĩ angerie akĩndore wega kana nĩ ndũgamĩte wega
nĩ tondũ tũrerwo ratiri ya ma ya gũthima ngoro yaku. Ngai akumio Jehova nĩ akũgerie akũroranie kana nĩ ũrũgamĩte wega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na thĩinĩ wa ũtungata wa ithe witũ Ngai. Mwathani agocwo. Nĩkĩo oiga ndorania wega. Ngai akumio atorore kana he handũ tũbocetie kana he handũ tũbacĩtie wĩra wa ithe witũ Ngai. Tũgakĩra ithe witũ Ngai tũiguĩre tha na ũtũririkane tũngĩkorwo tũtihingĩtie ũrĩa kiugo gĩaku kĩraiga. Mwathani agocwo. Tũtirĩ hingo twĩria higo ciakwa ogwata ngoro yakwa. Mwathani agocwo. Nĩ atuĩrie mwĩrĩ ũyũ wakwa rĩrĩa ngwaria kana ngwaria ndeto ciakwa kana rĩrĩa ngwaria kana rĩrĩa ngũgoca nĩgetha nyonekane kana ngũgoca nĩgetha ngenie mũndũ kana ndĩragoca nĩgetha ngenie ithe witũ Ngai. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Rĩu nĩ ihoya rĩrĩa nĩ nene na tondũ ndikwenda kũrĩa mathaa na ndikwenda kũrĩa mahinda, ithe witũ Ngai nĩ amũrathime na mwĩke wega. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ, rekei tũrũgame nĩgetha tũcokerie ithe witũ Ngai ngatho. Danieli mũndũ mũthingu wa Ngai ethairie na mĩhianano. Danieli mũndũ mũthingu wa Ngai ethairie na mĩhianano aigire kaba gũkua. Kũrĩ gwĩthaia na mĩhianano aigire kaba gũkua. Kũrĩ gwĩthaia na mĩhianano na mũthamaki ekĩra thaĩri. Danieli ndatigire kũhoya ona mũthamaki ekĩra thaĩri. Danieli ndatigire kũhoya aigire kaba gũkua. Kũrĩ gwĩthaia na mĩhianano aigire kaba gũkua. Kũrĩ gwĩthaia na mĩhianano na mũthamaki ekĩra thaĩri. Danieli ndatigire kũhoya aigire kaba gũkua. Kũrĩ gwĩthaia na mĩhianano aigire kaba gũkua. Kũrĩ gwĩthaia na mĩhianano na mĩrũthi arĩ mĩhũtu. Danieli ndatigire kũhoya aigire kaba gũkua. Kũrĩ gwĩthaia na mĩhianano. Twĩre ithe witũ Ngai oke atũthimĩre wĩra ũrĩa tũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona. Ona nĩ kwagĩrĩire atũrathime, ona nĩ kwagĩrĩire atũhonie, ona nĩ kwagĩrĩire atũrute mathĩna-inĩ marĩa tũrĩ. Nĩ ihinda twĩre Ngai witũ nĩ wega, nĩ mwaka mũgima ũcokete na thutha. Angĩona nĩ tũrũgamĩte kiugo-inĩ gĩake, angĩona nĩ tũrũgamĩte na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, agĩte kũrathima kĩgongona gĩake, akĩrathima ndungata yake ĩrĩa amũrĩte na agaitĩrĩria maguta, agacoka akarathima ndungata iria imũnyitagĩra wĩra-inĩ ũyũ wake Ngai. Ũngĩona nĩ kwagĩrĩire ĩtĩkĩra kũrathima ũtungata ũyũ, wĩtĩkĩre kũrathima kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa hinya no nene umĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Rathima athuri aya ũngĩona nĩ kwagĩrĩire kũrathimwo mũthamaki, wĩra mũnene marutĩte, ng'endo mathiĩte, indo mahothete mũthamaki baba, nĩ tondũ watwĩra na kiugo gĩaku gũtirĩ mũndũ ũtehokeire wĩra, ona gũtirĩ mũndũ ũtehokeire ũtungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ũguo twĩna gĩtũmi gĩa gũkwĩra Mwathani tũthimĩre ũtungata ũyũ baba, wona nĩ ũgũkenetie wĩtĩkĩre gũtwĩkĩra ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai. Ĩtĩkĩra kũrathima athuri aya ona atumia a mũthamaki, anake na airĩtu, ĩgĩta kũmarathima ona kũmonekanĩra baba, mana itugĩ cia wĩra waku Ngai, mana tuĩka mũthamaki itugĩ cia nyũmba yaku baba,
mana tuĩka ikeno cia wĩra waku Ngai, mana tuĩka anyitirĩri a wĩra waku Baba. Ũka wĩke ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai Ithe Mũriũ, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru, gĩta gũthamaka mũthenya wa mũthĩ, wĩikũrũkie ũtugu waku na ũnene waku kũringana na wĩra ũrĩa tũrutĩte. Ngai wakwa na mwathani wakwa, no twĩre nĩ twagĩrĩire, no mbere yaku mũthamaki nĩ ũngĩmenya nĩ tondũ wa matuĩro maku Jesu. Gĩta kũrathima kĩgongona gĩkĩ, ũkĩrathima athuri, rathima atumia, anake na airĩtu Baba. Weka na ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku Ngai. Thamaka kũrĩ athuri aya Ngai, nĩ ihinda rĩrĩ tũtirihĩte mwaka Baba. Mwaka ũcio mũthamaki watwĩra ng'enda gũthima na kilomita, maithori marĩa manarĩrwo nĩ ndungata ciaku nĩ tondũ wa wĩra waku Ngai, watwĩrio gũthima na rita Baba. Ũngĩona nĩ kwagĩrĩire Baba, maithori manarĩrwo nĩ andũ aku Ngai, ũkomacokerie gĩkeno mũthamaki wĩ riri. Ngai wakwa na mwathani wakwa, ng'endo cia nathio ũkomarehere ũhurũko Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Baba, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Thamaka arĩ o wiki Ngai, onekana arĩ we wiki Baba. Weka na ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku Ngai. Wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu twana twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you. Karibu Mr. Derito. Kasigana nĩ tondũ twaigua gũtirĩ mũndũ ũtahetwo kĩheo na gũtirĩ mũndũ Ngai atehokeirie ũtungata. Koguo nĩ wega rĩrĩa tũgũtungata tũthiĩ tũkĩgayanaga ũtungata ũyũ, na Ithe witũ Ngai nĩekũmũrathima na mwĩke wega. Thank you. Kanitha, mwathani agocwo. Bwana apewe sifa. Hebu nipungie mkono hivi. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Heudu Aisiraeli na Musa, heudu mamenyete. Hidire Aisiraeli na Musa maumaga bũrũri wa Misiri matwaro bũrũri ũrĩa wa kĩĩranĩro. Haleluya. Heudu mamenyete. Heudu Musa na Israeli, Musa na ciana cia Israeli, heudu mamenyete. Haleluya. Ũndũ ũyũ mamenyete nĩ wa gũcokeria Ngai ngatho. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ũndũ ũrĩa Musa na ciana cia Israeli mamenyete nĩ wa kwĩraga Ngai Jehova nĩ wega, nĩ wa gũcokageria Ngai wa matu-inĩ ngatho. Bwana apewe sifa. Amen. Tamarore maukiuma Misiri magikinya iria-inĩ itune gũkĩaga njĩra. Bwana apewe sifa. No hĩndĩ ĩrĩa Ngai amahotanĩire, Bwana apewe sifa, kiugo kiugaga, haleluya, Miriamu makĩoya ndarama na indo iria ngapaga mũno makĩanjia gũcokeria Ngai witũ ngatho. Bwana apewe sifa. Amen. Kani yako ibago. Amen. Magĩcokeria Ngai ngatho, makĩmũinĩra na gĩkeno. Haleluya. Matire marakinya bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro, matire marakinya Kanani. Bwana apewe sifa. Just no kũrũgio marũgio iria-inĩ magĩcokeria Ngai witũ ngatho. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Twagire gũcokeria ngatho Ngai witũ ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ndĩraiguithĩka atĩ kuma rũcinĩ, haleluya, nginya thaa ici nĩ Ngai ũcio ũtũteithĩtie. Haleluya. Ngai ũcio amũkĩre ngumo na ũgooci, Ngai ũcio amũkĩre onene, Ngai ũcio tũkinyithĩtie nginya ndagĩkeno, amũkĩre ũhotani wothe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Tikuga na ibada thiru. Amen. Tikuga na ibada tũrĩkĩtie. Haleluya. No nĩ ihinda ritũ rĩa kwĩra Ngai nĩ wagĩrĩire Baba, nĩ tondũ kuma harĩa twambanĩrĩirie nginya haha tũkinyĩte, ngumo na ũgooci nĩ cimũcokerere. Haleluya. Gũtirĩ ũndũ ũkenagia Ngai. Haleluya. Tahidi ora pararia Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Amen.
ni wega gucokagiria Ngai witu ngatho. Iraga Ngai ni wega. Haleluya. Wambararia moko maku na iguru gukona ni marambarara. Haleluya. Ni wega. Ona rio kunya ngirathi ya mayo kanywa igathira, ni wega Ngai. Bwana apewe sifa. Amen. Kule marekirwo na drops thibitari. Bwana apewe sifa. Ugo ni ihinda ritu ria kwira Ngai ni wega. Ngai ni wega. Haleluya. Ti Ngai wikaga maundu na njira ya gufashirira ta Ngai uria twitikitie. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kiokie Ngai kiroiga ati akumbuturaga guoko gwake oguo kindu giothe ki muoyo gikahuna. Haleluya. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ngai ni wa kugocagwo. Ngai ni wa kuinagirwo na gukurugagirwo na guturagirio ndudu. Bwana apewe sifa. Ni wa kwambararagio muno, ni wa gwikirirwo muno. Ni mawiko maria Ngai witu atwikaga muru na mwari wa ithe witu. Bwana apewe sifa. Amen. Kioga Ngai kiraugaga thini wa Thaburi 62 na 2:11 ti Ngai ni wigire uhoro uyu rimwe ona ni kere ni ndana uigua ate hinya no ha Ngai witu. Bwana apewe sifa. Ate hinya no ha Ngai witu. Ate hinya. Haleluya. Hinya no ha Ngai uri uturaga tene na tene. Mwathani agocwo. Bwana apewe sifa. Nikio Danieli erire muthamaki iyo ciaku ndigo cienda ona ngerenwa ciaku thiuga cie mundu ungi. Haleluya. No ni ngugutaurira ni tondu muthamaki ucio etite Akardei ageta ogi a bururi ucio athaga arogi. Bwana apewe sifa. Makaremwo akaruta iheo. Haleluya. No Ngai tondu ni aguuririe Danieli muguuriria uria muthamaki ucio onetie guoko gukiandika. Bwana apewe sifa. Haleluya. Danieli agitumura kanua gake akimwira ikara na iheo ciaku ona ngerenwa ciaku thie ukahe mundu ungi. Ritwa ria Ngai rirogocwo tondu hinya no wa Ngai witu. Danieli ti kuthoma thomete muno thiini wa bururi ucio muthamaki ucio athamakaga. Danieli tiwe mundu uria wari mutongu muno. Danieli ona ti mundu uria uronekana na igweta inene muno. No ni tondu wa kuiguirwo tha ni Ngai akiguuririo uria guoko kwandikire. Bwana apewe sifa. Akimenya ati niye. Haleluya. Akimenya ati niye hinya no wa Ngai. Bwana apewe sifa. Hinya no wa Ngai. Na mwari wa ithe witu kuma Januari nginya Dithemba ni hinya wa Ngai. Bwana apewe sifa. Ni hinya wa Ngai. Gukoretwo na mathina maingi na ithikithia cia mithemba maingi cirehetwo ni uria muru nigetha ng'auranie na thukie wira wa Ngai thiini wa mwaka uyu turi. Ni kwiritwo na gutikoragwo Ngai thiini wa kanitha. Thiini undu itari ndaigua ni kuma turi anini mamina maturaga tuhuraga nigetha tuthie nyumba-ini ya Ngai. Kai riu kariguo Ngai athama. Bwana apewe sifa. No gucokeria Ngai wa matu-ini ati no atuhotanire. Haleluya. Ngai witu no aturugametie wega. Haleluya. Ngai witu no anatutetera. Haleluya. Tera tumatunino. Bwana apewe sifa. Akatuhonokia
makiugaga ati kuria mari meri yao yaithire nathi pio na kuona iguru magiciara maciaro ni matigari maria mari ma Juda. Bwana apewe sifa. Ithui matigari macio, haleluya. Ni ithui Ngai witu atutwite matigari. Jina la Bwana lipewe sifa. Ainero ithe witu, agocwo Jesu. Ni Ngai ututwite matigari. Undu maria mekikite thiini wa mwaka uyu matigane Ngai. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni Ngai utuiguireire tha muru na mwaru wa ithe witu. Ngai utuiguireire tha agatutua matigari. Ngai tangiconokera kuga hinya no wa Ngai witu. Hinya wa raguri na aria matumagira methaiga ucio ti hinya no wa Ngai witu. Hinya no wa Ngai uria uturaga tene na tene. Bwana apewe sifa. Tuigue ikiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Isaya. Isaya 40 Isaya 40 na gwenda turore kamuhari ga 28. Isaiah chapter 40 Toma, wigue kiugo kia Ngai uria kiroiga. Isaiah 40 muhari wa 28 iroiga atiriri, anga we nduri wamenya ona kana ukiigua ati Ngai uria uturaga tene na tene Jehova, owe uria wombire ituri ciothe cia thi ndoragwo ni hinya ona kana akanoga. Uhoro wake wa uria amenyaga maundu ndungituirika. Haleluya, haleluya. Anga we nduri wamenya. Bwana apewe sifa. Niko kiukiroria anga we, haleluya. Kuma Januari riu twe December nduri uramenya pio ni Ngai ukuigite. Haleluya. Nduri uratauko. We nduri wamenya ona kana ukaigua ati Ngai uria uturaga tene na tene Jehova, owe uria wombire ituri ciothe cia thi ndoragwo ni hinya. Ikikijikira napewe sifa. Kaigui kindu kiuru tahigidiria uthiritwo ni hinya. Bwana apewe sifa. Gutiri kindu kiuthoni takiu. Haleluya. Uthiritwo ni hinya. Ndoka ukwiro muthi ati Ngai uria twitikitie. Haleluya. Kiugo ati we ndoragwo ni hinya. Bwana apewe sifa. Ngai ndoragwo ni hinya. Haleluya. Ngai uria twitikitie ati Ngai uria uturaga tene na tene. Ngai uria rombire ituri ciothe cia thi ndirakwira atiriri aroiga ati ndoragwo ni hinya. Haleluya. Ngai uria twitikitie, Ngai uria turaga utunyitireire kuma Januari tugakinya December, turoiga atiriri ndoragwo ni hinya. Haleluya. Ngai ndoragwo ni hinya. Ona ndanyihanyihagirwo. Haleluya. Ona ndanyihanyihagirwo. Ngai uria ni njitikitie ndoragwo ni hinya ona ndanyihanyihagirwo. Jesu akumio kanitha.
Ngai uria witikitie aikorwo ni ukuiga nganja thi Ngai uria witikitie ndanyihanyihagirwo. Haleluya. Ngai uria witikitie ndanyihanyihagirwo. Na Bwana alipewe sifa. Amen. Ngai uyu ndanogaga. Haleluya. Ona ndanyihanyihagirwo. Bwana apewe sifa. Udogi ona ndatuirikaga. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Waikara kwe Ngai. Haleluya. Bwana apewe sifa. Watu rawehokete Ngai uyu tanyihanyihagirwo, uyu tanogaga. Bwana apewe sifa. Haleluya. Onawe ni agukwambukisa. Haleluya. Onawe dure twirikaga. Ngai witu ndatwirikaga. Bwana apewe sifa. Ngai witu ndatwirikaga. Na nikiwonire nginya Danieli akirega iheo na ngarano cia muthamaki. Tondu Ngai witu ndatwirikaga. Ngai witu ndangĩiganania na iheo icio cia muthamaki. Bwana apewe sifa. Ngai witu ndatwirikaga. Ngai witu ndanogaga. Ngai witu ndanyihanyihagirwo. Haleluya. Ngai munene. Tiniora ituri ciothe cia thĩ niwe waciũmbire. Ki urenda kũnjĩra atĩ ũngĩhe Ngai. Bwana apewe sifa. Ngai niwe mwene indo ciothe. Haleluya. Tiri kindu tũngiũka tũngĩiganania nakĩo na Ngai. Amen. Taigua 29 roiga atia. Mundu uria uritwo ni hinya no muheaga hinya. Nake mundu uria utari na uhoti niwe umuongagirira uhoti. Bwana apewe sifa. Mundu uria uritwo ni hinya. Haleluya. Ti thirikari ya Kenya. Bwana apewe sifa. Ona ti governor wa area yakwa wa county hiyo yanyu. Bwana apewe sifa. Oiga niga iwoganagirira hinya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mundu uria uritwo ni hinya ni woganagirira hinya. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Amen. Bwana apewe sifa. Thate koiga atia. Anake onao ni makorwo ni hinya na manoge. Onao andu aria matari akuru ni kuhingwo makahingwo muno. 31. No riri andu aria mehokete Jehova nio magacokererwo ni hinya wao uria moritwo niguo. Haleluya. Andu ariku aria mehokete Jehova. Andu ariku kanitha ni mukwaria. Andu ariku aria mehokete Jehova. Bwana apewe sifa. Ati acio ni gucokererwo magacokererwo ni hinya wao. Haleluya. Andu aria mehokete Jehova, andu aria mehokete ritwa ria mwene hinya, acio ni gucokererwo magacokererwo ni hinya wao. Bwana apewe sifa. Makaoboka ati ta nderi. Amen. 31. No riri andu aria mehokete Jehova nio magacokererwo ni hinya wao uria moritwo niguo. Makoboka na iguru na mathagu o ta nderi, na matengere na matinoge. Ona ningi magetwaraga oro uguo na maguru na matiorwo ni hinya ona atia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Andu aria
mehokete Ngai. Bwana apewe sifa. Ati magetwaraga oguo na magoro na matikorwo ne hinya. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Tuyo kigongona ine kia Ngai. Hallelujah. Kuria gari cire tutea tuigaga. Bwana apewe sifa. Kuma hau tuyo kigongona ine kia Ngai tukaga magoro. Bwana apewe sifa. Amen. Bwana apewe sifa. Tukaga magoro. Biblia igatiriri. Hallelujah. Magoro macio ni mwakumekira hinya. Hallelujah. Hallelujah. Acio meyokete Jehova. Marethiaga na matinoge. Bwana apewe sifa. Acio meyokete Jehova. Hallelujah. Acio meyokete Ngai wa matuini. Amen. Acio marethiaga na matinoge. Timari ubukaga na iguru tadeli. Itware Ngai rirogoco muno. Hallelujah. Na aria moritwo ne hinya wao, acio aria meyokete Jehova nio magacokererwo. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Nio magacokererwo ne hinya. Itware Ngai rirogoco kanitha. Bwana apewe sifa. Amen. Amen. Ainero Ngai. Agocomoro wa Ngai. Aikona ukirugamena maguru maku. Hallelujah. Tuinere Ngai uyu utanyihanyihagirwo. Ngai uyu utanyihanyihagirwo. Ngai uyu tanogaga. Hallelujah. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Karike mutaraki amen. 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 Everybody that inai. Riboro wa Ngai. Namuro emuno. Bwana apewe sifa. No dire toro ine. Dadia to ine ora to inaga. Bwana apewe sifa. Ni gwenda oine kahora na omthikiririe ciugo. Bwana apewe sifa. Tugire ni gucokeria Ngai witu ngatho. Ngai utanogaga, Ngai utanyihanyihagirwo. Hallelujah. Nigetho ria wi guku unyiheirwo ne hinya, Ngai ucio wakanagirira hinya amuongerere. Amen. Bwana apewe sifa. Ngai ucio turaga tene na tene. Iboro thiaga atiriri. Na wajani uruwe. Jehova mwathani kuma kiambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ ĩkumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera Ibiria ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgociro gũcokerera manyita mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatu nĩwamũriũkirie akiuma kũrĩa kũnotani mũingĩ Mona ũgociro gũcokerera baba Mona ũgociro gũcokerera
Rekei tucokerie Ngai witũ ngatho. Nĩndakwambararia we Ngai ũtũraga tene na tene. We Ngai ũtanogaga na Ngai ũtanyihanyihagĩrwo. Ngai we ũtatuĩrĩkaga. We nĩwe ndagoca rĩtwa rĩaku na ndarĩambararia. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. We ũkumbatũraga guoko gwaku kĩndũ gĩothe kĩ muoyo gĩkahũna. Rĩtwa rĩaku nĩ ndarĩambararia gatũrũme ka Ngai. Kigogona kia matu-inĩ nĩ ndagũcokeria ngatho. Amũkĩra ngumo na ũgooci, amũkĩra gĩtĩo gĩothe, amũkĩra ũnene wothe, marĩtwa mothe marĩa manene na marĩa mega nĩ maku we Ngai wa matu-inĩ. Ndakũgoca mũno, ndagũcokeria ngatho. Nĩ magũtirĩ Ngai ũhana tawe. We ndũngĩhananio na kĩndũ mũhuro ũyũ wa riũa. We ona ndũngĩringithĩka Ngai wakwa. Wĩ mũnene Baba. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Nĩ wega nĩ kũrĩ watũrutire Ngai, ona nĩ wega nĩ haho tũkinyĩtie Ngai. Nĩ ndauga nĩ wega Ngai. Tiga nĩ hinya waku Ngai. Tiga nĩ gũtũmenyerera Ngai wanatũmenyerera. Rĩtwa rĩaku nĩ ndarĩambararia. Tũngĩrĩ athiru Baba. No ĩndĩ tondũ wa gũtwenda. Ĩndĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha Ngai. Nĩkĩo tũtaninĩtwo. Nĩkĩo tũroiga wĩ Ngai. Nikio turugamite na maguru maitu twita kanitha tukiuga we Ngai. We Ngai. We Ngai utaringagwo itherũ. We Ngai utahotagwo. We Ngai utanogaga. We Ngai utanyihanyihagĩrwo. Ngai utacenjagia kana kagarũrũka. Ngai ũrĩa tũtũra tũmwĩtaga na agatũigua. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Twanehocia thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Tukageria kũmahũragĩra thimũ magatũhoreria. Twanehocia nginya gwĩ thirikari ĩrĩa ĩrathamaka mahinda maya. No mũno no gũtũnina na gũtũthinĩkania. No ĩndĩ we Baba we ũtũiguagĩra tha, we ũtarĩ watũrekeraria. We ũtũraga ũtũnyitĩrĩire. Nĩ ndagũkumia Baba. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ we wĩ Ngai. We niwe tũgũtũra tugaga nĩ ũhotaga. We niwe tũgũtũra tũrĩragĩra. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku we niwe tũgũtũra tugaga nĩ ũhotaga. We ũtanogaga. We ũĩ kũhitha na ũkahitha wega. We ũtanyihanyihagĩrwo ta andũ athĩ. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai. Ona harĩa tũtigarĩtie Ngai niwe twehokera Baba. Ona ibada ĩno harĩa ĩtigarĩte Mũrungu mwega niwe twehokera Ngai wakwa. Nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ na nĩ wega-inĩ wa Mwathani. Ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. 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 Gũkũ no tũtinde gũkũ. No mĩa tũtiĩrĩga kũrũgama handũ haha. Amen. Hallelujah. Amen. Ngai tũkĩre na igũrũ. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai. Tũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai. Tũthiĩ na mbere na gũtũgĩria Ngai. Tũthiĩ na mbere na kwenda Ngai. Tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai. Na kwĩhoka Ngai nĩ kũrĩ kĩguni mĩtũrĩre-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wehoka Ngai akora o ũguo. Mũndũ ũrĩa wothe wanehoka Ngai nĩonaga umithio. Mũndũ wothe wanehoka Ngai ndatigagwo o ũguo. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Twĩna ngatho citarĩ na gĩthimi thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ tondũ wa mawega make marĩa anatwĩkĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa atũrehire thĩinĩ wa nyũmba yake. Tũhĩtũkanĩte na maũndũ maritũ mũno, no Ngai agatũhotanĩra kũrĩ maũndũ macio mothe. Agatũiguagĩra tha tũtuĩrĩirwo gũkua, agatũtuĩra gũtũra muoyo. Nĩ Ngai mwĩhokeku, Ngai ũtahotagwo. Ngai tũtangĩhota gũtarĩria ũhoro wake ũrĩa ũtariĩ. Musa arakinyire handũ aroria Ngai, andũ aya tondũ nĩ wanjĩra thiĩ kũrĩ o, manjũria ũrĩa wĩtagwo, ngũmera wĩtagwo atĩa? Amwĩrire mere njĩtagwo Ngai ndũire,
o ta uria ndoire. Haleluya. Ndoire ndiri githimi na ndoire ndiri githia. Ngai atũraga tene na tene na egũtũra tene na tene. Na twenyitithania nake ta ũrĩa tũhotithĩtio nĩ kĩgongona. Twenyitithania nake tũtirĩ hĩndĩ tũkorĩra. Haleluya. Nĩ ihinda rĩega rĩa ainithia a nyĩmbo matũhe nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai, tũcine tũgĩkenaga, tũkĩrehaga magongona maitũ ma ngatho. Haleluya. Tũrehe magongona maitũ ma ngatho. Tũrehere Ngai magongona tũkenete. Tũrehere Ngai magongona twĩna ũmĩrĩru. Tũrehere Ngai magongona ma kũmũcokeria ngatho. Tondũ nĩ makĩria ma ũrĩa tũmũĩ ithuĩ. Ngai nĩ makĩria ma ũrĩa twanamwĩciria ithuĩ. Ngai nĩ makĩria ma ũrĩa tũĩ. Wendo wake nĩ wa tene na tene. Na endaga o ũrĩa enda. Acayaga kũrĩa enda. Kũrathima arathimaga kũrĩa enda. Atũragia muoyo o ũrĩa enda. Ona gũtũgĩria tũgĩragia o ũrĩa enda. Na kuoguo nĩ ihinda rĩega rĩa arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ya arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mĩtambo. Mahinda mega twandĩkĩrwo namba citũ cia kũrehe magongona ma ngatho, tũcirehe tũkenete tondũ Ngai nĩ atwĩkĩire maũndũ mega na ma ũtugi. Haleluya. Aini. Haleluya. Hallelujah. Mawiko makuwe Ngai, nimagegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu, na wĩhokeku mũingĩ. Unjĩkago magegania, andũ ndĩagio nakĩ, ngerirĩria gũgũtũkia, ananena. Iwi Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo
kumenye wega ukagitira mathina na iukanio ciothe maũritũ na mĩnyamaro ciothe ukagitĩra nderirĩria gũgũtukia ananena iwi Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie Baba nakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme kanga iwi Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie nakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme kanga iwi Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie Baba nakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. nĩ wega kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja Lucy Njoki mbere-inĩ ya kĩgongona gĩaku ndĩna rũtha rwa mũthĩnjĩri Ngai waku John Gĩthirĩ ndĩ mbere-inĩ ya ndungata iria ũthurĩte na ũkamũra mũthĩnjĩri mwega ngũkwĩra rĩrĩ nĩ igongona rĩa ngatho twarĩkia gũkũrutĩra mahinda maya ma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrutirie gũkũrutĩra o rũcinĩ magongona ma ngatho nĩtũkũrutĩire igongona na atumia rĩa ngatho nĩtũkũrutĩire na ayuthi aitũ igongona rĩa ngatho ona nĩtwakũrutĩra na athuri a kanitha waku igongona rĩa ngatho na rĩu tũrakũrutĩra igongona rĩa ngatho twĩ kanitha wothe tũgakwĩra Ngai amũkĩra igongona rĩu rĩa ngatho na warĩamũkĩra nĩtũĩ maũndũ maitũ nĩmegũcenjia Mwathani warĩamũkĩra nĩtũĩ maũndũ maitũ nĩmegũcenjia kĩgongona warĩamũkĩra nĩtũĩ Ngai ithe witũ nĩtũgũkũmenya makĩria tũrakwambararia mũno tũkĩoyaga moko maitũ na igũrũ tũgĩtumũraga tũnua twitũ twĩ mbere-inĩ yaku tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa harĩa ũtũkinyĩtie nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũma tũkũmenye Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũma tũtuĩkanie Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa kũguũria kiugo gĩaku thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ wega nĩ tondũ wa kũrũĩra andũ aku mbara Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa kwambararia kanitha waku Mwathani nĩ wega nĩ kũhotanĩra athuri mũthĩnjĩri mwega nĩ wega nĩ kũhotanĩra atumia mũthĩnjĩri mwega nĩ wega nĩ kũhotanĩra anake na airĩtu mũthĩnjĩri mwega nĩ wega nĩ kũhotanĩra ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu nĩ wega nĩ ũhotanĩire aini aitũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũhotanĩire ũthĩnjĩri waku nĩ twakwambararia makĩria nĩ wega tondũ nĩ ũhotanĩire TV ya Mũrata nĩ twakwambararia makĩria nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũhotanĩire mĩciĩ itũ nĩ twakwambararia makĩria nĩ wega nĩ tondũ wariumagarĩrĩru itũ na ihũndũkĩro nĩ twagũcokeria ngatho twatumũra tũnua twitũ mũthĩnjĩri mwega
o mundu agucokerie ngatho na njira iria egukumuhotithia Jehova Ngai na undu wa kurekia roho waku mutheru agwe iguru ria ndungata ciaku nigetha makwambararie na magucokerie ngatho na undu wa mawiko maku maria megorikitie gwika tutiwe tungiuga atia twi mbere-ini yaku muriithi mwega tondu nitukuonete wi wa magegania makiria nitukuonete wi wa mwena witu makiria maya ni magongona magatho turagucokeria rucini rwa umuthi ni tondu gutire na Ngai ungi tawe ni tondu wi munene na wi mwagiriru kigongona ni tondu wi hinya na wi kihoti muthamaki mwega turagucokeria ngatho ni tondu ona tuhitukanite na mauru Baba no tuiguireire tha no gaturekera mehia maria twehagia itha na ndagika Ngai wa Ngai ciothe turakombararia tugikwiraga ni wega ni hario tukinyitie kigongona kiama hario kinyitie wira waku muriithi mwega turakwira ni wega kigongona kia matu-ini na twina witikio na wirigiriro munene tugikurehera magongona ma ngatho ati Baba no ugutwara kanitha waku na mbere mawira ma kanitha maria marutagwo muthinjiri mwega no ukureka marutike ni tondu wi mwihokeku mwihoko witu ni hari we ithe witu wa thayo hinya witu ni hari we kigongona kiama turakwirigirira muthamaki wa thayo ati haria turariire tiho turi muthenya wa umuthi turagucokeria ngatho tondu ni uri hinya tugagutia tondu wi mwihokeku mahinda-ini ma muthenya uyu wa umuthi ni uturokeirie mbura muthinjiri mwega ni tui mbura ni kirathimo kigongona kiama mbura ino ikiura nigetha Ngai wa Ngai ciothe kugie na mbura ya maguna ng'ombe muthamaki mwega imerie tuhuti nigetha andu aku mehunire uguo noroguo turagucokeria ngatho tondu no tui noguo kuria mbura ya roho mutheru ikurukira maroho maitu mundu na rita riake uria utakuya kumenya makiria mwathani uria urenda gukumenya akumenye makiria twakwambararia muno muriithi mwega tugitikia roho waku muthamaki wa thayo ni ari iguru ritu kigongona kia matu-ini ni tondu wa gucerera kigongona giaku rucini ruru rwa umuthi ni twaguthathaia muno na twagutia muno tondu roho waku wathagiriria na kuria uguthie we niwe wonagiriria njira nduonagiririo ni mundu na wonereria roho waku mutheru njira thiini witu kigongona kiama maria Baba turekaga mugaru na wendo waku ni tukumeka kuringana na kwenda gwaku ni twakwambararia muno muriithi mwega ni twagucokeria ngatho muno muriithi mwega twatea ritwa riaku na twaiga gutire Ngai ungi tawe twaiga gutire na hinya ungi ta waku twaiga gutire na hoti ungi ta waku ona tugithie na mbere na nyimbo cia guguthathaia muthinjiri mwega twe guoko-ini gwaku kigongona nigetha tutware uria kwenda muthamaki mwega uturiithie uria kwenda muthamaki mwega ona roho waku mutheru muthamaki mwega atutware uria kwenda kigongona kiama ni twagikwambararia na twagucokeria ngatho twaiga we mutheru na gutire Ngai ungi tawe twaiga ni uri hinya na gutire hinya ungi ta waku twaiga we mutheru na gutire utheru ungi ta waku twakwambararia kigongona tugithie na mbere na tugikwambararagia tugigucokagiria ngatho turagwitikia Ngai wa Ngai ciothe ati ni tumagarire na tuoka nyumba-ini yaku na nigetha twigire no matho mwega uria umite giti-ini gia thinjiri thiini wa ritwa riaku twahoya ona twagucokeria ngatho haleluya haleluya Negutira maitho makwa na iguru okuriwe muheani wa muoyo owe uwi kuria riũa riumaga gathengerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie ihoya rĩrĩ Ngai ndakuoya wĩtĩkĩre
twitĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakuoya wĩtĩkĩre amarĩhĩ gũkinyĩre watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩ ũgatwĩtĩka nĩ maũndũ nĩ maingĩ niĩ ngeragĩra maingĩ mamo magatia ngoro yakwa na rĩmwe maithori makambio gũitĩka ngahorera njetereire kiugo gĩaku nĩ maũndũ nĩ maingĩ niĩ ngeragĩra maingĩ mamo magatia ngoro yakwa na rĩmwe maithori makambio gũitĩka ngahorera njetereire kiugo gĩaku ihoya rĩrĩ Ngai ndakuoya wĩtĩkĩre na marĩhĩ gũkinyĩre watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩ ũgatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakuoya wĩtĩkĩre na marĩhĩ gũkinyĩre watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩ ũgatwĩtĩka gũtirĩ kiugo na kĩmwe we wanaria gĩgagũcokerera o ũguo tũhũ kiugo gĩaku nĩkĩo kĩnduĩte ũnda na ũndũ wa kiugo tũingĩrie ciĩranĩro gũtirĩ kiugo na kĩmwe we wanaria gĩgagũcokerera o ũguo tũhũ kiugo gĩaku nĩkĩo kĩnduĩte ũndariĩ na ũndũ wa kiugo tũingĩrie ciĩranĩro ihoya rĩrĩ Ngai ndakuoya wĩtĩkĩre na marĩhĩ gũkinyĩre watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie
cio nĩ itũhũhũ. Ũnene waku Ngai nĩ wa mwanya na nĩ wa magegania. Ũnene waku Ngai ndũngĩtuĩrĩka nĩ meciria maitũ. Nĩkĩo tũragũthathaiya rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tondũ wĩ mũnene na wĩ mũigua tha gwata gũtugana wĩ mũtugani. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Baba, tũbatarĩtio nĩ tha ciaku na hinya waku na ũhoti waku, nĩgetha mũthamaki wa thayũ tũhote gũtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ kĩ mbere itũ, na wona weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ igũgũcokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega, Jesũ, nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega, Jesũ, nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega, Jesũ, nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega, Jesũ, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu, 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 you have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus, oh, you have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus, oh, you have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus, you have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus, nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega, Jesũ, nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega, Jesũ. Rekei tũgĩe na mũthuri ũmwe, mũtumia ũmwe, mũyuthi ũmwe,
mutungatĩri ũmwe marũgame mere Ngai nĩ wega, mũthuri ere Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa athuri, mũtumia aige nĩ wega nĩ tondũ wa atumia, mũyuthi aige wega nĩ tondũ wa ayuthi, mũhunjia aige nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩithi. Tũke harĩa mbere tũcokerie Ngai ngatho. Nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega, Jesu. Nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega, Jesu. Mwathani arogoco kei tucokeria athuri ngatho, tucokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa athuri matungatĩra Ngai, na Ngai amũrathime na mwĩke wega na amũhe ciugo nyingĩ cia kwaria mbere ya Ngai, na Ngai aromũhe roho wake ũmũihũrĩrĩre ũtũre ũthamakĩire ngoro cianyu na ũtũre ũthamakĩte nginya mĩciĩ-inĩ yanyu. Ngai witũ aromũrathima athuri, rekei tũhoe nĩ tondũ wa ũguo mwĩkĩte. Mũthingu nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wega Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũrĩa twĩkĩire maũndũ ma ũthingu. Tũtingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho nĩ harĩa tũrutĩte kuma Januari, ona ihinda rĩrĩ mũthamaki mwega watũkinyĩrĩria mũthenya ũyũ wa ihinda rĩrĩ akoinĩkĩrĩria mwaka ũyũ. Mũthamaki mwega, nĩ tuonete ũtugi waku Mwathani ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tuonete mũthamaki mwega ũgĩtũrũĩrĩra, nĩ tuonete Mwathani ũgĩtũhe hinya waku Mwathani igũrũ rĩngĩ gũtungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Tũtingĩriganĩrwo gũcokeria ngatho mũthamaki mwega Ngai nĩ tondũ wa ndungata yaku Bishop mũthamaki mwega Ngai, nĩ tondũ wa ciugo ciothe mũthamaki atwarĩirie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ tuonete ũtugi waku mũthamaki ũrĩ igũrũ rĩake, nĩ tuonete mũthamaki mwega ũkĩmũrũĩrĩra, mũthamaki mwega ũkamũhotanĩra kũrĩ thũ, ũkamũhotanĩra mũthamaki mwega kũrĩ arĩa othe Mwathani marĩ muku nake. Nĩ tũrahoya mũthamaki mwega Ngai, ona hau atigarĩire mũthamaki mwega Ngai, nĩ tũmenyete nĩ egũtooria nĩ tondũ wa hinya waku Jehova Ngai. Tũtigũtooria nĩ tondũ wa maũgĩ maitũ, tũtigũtooria nĩ tondũ wa indo iria twĩ nacio, ona tũtigũtooria nĩ tondũ wa hinya ũrĩa twĩ naguo, nĩ tũgũtooria nĩ tondũ wa thakame yaku Jesu ĩyo yaitirwo mũtharaba-inĩ nĩgetha tũrũagĩrĩre mũthamaki mwega. Nĩ tũhoya mũthamaki mwega Ngai wa matu-inĩ, ũrathime mũthamaki mwega Ngai, ona mũthamaki mwega Pastor Lucy twamũneana moko-inĩ maku. Nĩ arũgamĩte na mũthamaki mwega o mũthenya ũrĩa wambĩrĩirie Januari. Ngai wa matu-inĩ na hau mũkinyithũkĩtie Mwathani, tũra Mwathani ũtwaranĩte hamwe nake, ndũkanariganĩrwo nĩwe mũthamaki mwega Ngai. Angĩgagwĩta yatĩka-inĩ Mwathani ũkamwĩtĩka Ngai wa matu-inĩ, ndũkanareke mũthamaki anyararĩke, ndũkanareke mũthamaki ahinyĩrĩrĩke, nĩ tondũ thakame yaku nĩ ĩrĩ hinya. Mwathani nĩ twahoya mũthamaki mwega Ngai, nĩ tondũ wa athuri arĩa me kĩgongona gĩkĩ, twametĩria hinya waku mũthamaki mwega, ũrahũre athuri nĩgetha mũthamaki mwega Ngai magũtungatĩre na manaro Mwathani, ũromahe ngoro ya gũkwenda makĩria nĩgetha mũthamaki meiguithanie nawe, nĩ tondũ mũthamaki nĩ ũracoka, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka Mwathani ũkorwo ngoro cia Mwathani ciĩharĩrĩirie. Nĩ wega mũthamaki mwega Ngai, nĩ tondũ wa kanitha ũyũ waku Mwathani, twawĩtia athuri thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani, arĩa othe Mwathani me itũũra rĩrĩ matahonoketie athuri, twametia ũthamaki-inĩ waku Ngai nĩgetha Mwathani mahonoke, na nĩgetha metuĩke a gũkũrutĩra ũira na maige Jehova Ngai nĩ wĩkaga. Mwathani twametia kiugo-inĩ gĩaku nĩgetha mahonoke Mwathani, nĩgetha mĩoyo yao tũtikanorio tũrĩ athuri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
twatia itora rĩ mũthamaki mwega twarĩhoera mwathani hinya waku nĩ tondũ tũtingĩhota Ngai ũtarĩ hamwe na ithuĩ twametio ũthamaki-inĩ waku nĩgetha mwathani makaingĩra na mũrango ũyũ na maige Ngai kĩgongona gĩkĩ we nĩ wahunjagĩrio kuo Ngai nĩ twahoya mũthamaki mwega Ngai nĩ tondũ wothe mũthamaki mũtumia mũirĩtu mwana arĩa othe mwathani manoka gũkũgoca thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndũkanariganĩrwo nĩ mĩoyo yao ndũkanariganĩrwo nĩ ngoro ciao mwathani tũromaandĩte wega-inĩ waku arĩa othe mwathani manakuĩrĩria kĩgongona gĩkĩ nĩgetha mwathani megwatĩre hinya waku tũra mwathani ũmendete ndũkanariganĩrwo nĩo mwathani nĩ twagũtĩa na twakwambararia Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe twatiganĩria harũwe mwathani tũkĩmenya mwathani nĩ ona marĩa tũtakũrĩtie nĩ ũkũmehingia nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wĩkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo Amen. Jesu anenehe hama rĩtwa njĩtagwo George Maina ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu kei tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa ũthĩnjĩri ũkoretwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndacokia ngatho twatia rĩtwa rĩaku itheru na gũkũnenehia na kuga nĩ wagĩrĩire Jesu wĩtagwo Ngai tondũ wĩ Ngai kĩhoti tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mwathani nĩ tũragũtũgĩria na gũkwambararia kuga nĩ wagĩrĩire Jesu nĩ ũndũ wa mawĩko maku mwathani nĩ tuonete maũndũ marĩa wĩkĩte maitho-inĩ maitũ Ngai nĩ ũhũrithĩtie mũhũri o harĩa tũrĩ kĩgongona gĩtheru twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kuga nĩ ũbatiĩ kũgocwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu mwathani nĩkĩo twagũtũgĩria kuga nĩ wagĩrĩire Jesu araika ngiri na ngiri nĩwe marambararia mwathani ona athuria 20 na maraturũra thũmbĩ mbere yaku mwathani ona makauga gũthera nĩwe twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona ithuĩ tauga wĩ mũtheru Ngai tauga wĩ mũtheru na wĩ mũtheru mwathani turauga gũtirĩ ũngĩ wa kũgocwo kana kwĩnyihĩrio ona gũtirĩ ũngĩ wa gũtio kana gũtũgĩrio mwathani tiga we nĩwe wiki ũbatiĩ kũgocwo na kwĩnyihĩrio nĩ ũndũ wa mawĩko maku marĩa wĩkaga mwathani nĩ wĩkaga maũndũ matarĩ ma kawaida Ngai wa Isiraeli hinya waku nĩ hinya ũtatuĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wĩkaga kĩgongona gĩtheru na ikio tũragũtũgĩria kuga nĩ wagĩrĩire Jesu rĩu ningĩ ndagĩka nĩ twagũthaitha mwathani kũrĩa guothe twĩkorwo tũrũgamĩte mbere yaku mwathani tũremetwo nĩ kwĩhumba nguo cia ũthingu mwathani kana tũkagũikara njĩra-inĩ ciaku baba ro tũigwe tha no ũtuĩke wa gũtũrekera ona ũtũthambie na thakame ya Jesu tondũ nĩ ĩrathambia na nĩ ĩratheria mwathani thakame ya gatũrũme nĩ ĩratheria mwathani ona ũtarĩ thitango ciothe ingĩrũgama mbere itũ mwathani Daudi nĩ arakũhoire mwathani arakwĩra mehia marĩa mehitha ndũkamatuage make na mũthenya wa mũtũ ingĩrũgama mbere ya kĩgongona igũrũ tũtehumbĩte nguo cia ũthingu mwathani tũigwe tha no ũtuĩke wa gũtũrekera mwathani nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka nĩwe baba reke tũhotithie Ngai wa Isiraeli tũrutage magongona ma ũthingu mwathani tondũ ũrauga macio nĩmo magũkenagia baba tũtua thingu mwathani Ngai nĩgetha rĩtwa ũgũcwo na ũtuĩke wa kũnenehio rĩu ndaika thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani kĩrĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa Isiraeli we nĩwe wakĩmwamũrire mwathani we nĩwe wamwĩtire Ngai wa Isiraeli we nĩwe wĩkĩre wonire thĩinĩ wake mwathani kũrĩa mũrutanĩtie nake Ngai wa Isiraeli ũrauga we ndũroraga andũ ũrĩa tũmonaga mwathani ndakĩmũneana moko-inĩ maku Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ wa ũtungata wothe wĩ mbere yake mwathani nĩ thabarĩ yothe ĩ mbere yake mwathani Ngai nĩgetha mũgĩe ngwatanĩro theru na nũmu mwathani rĩu ndaika nĩ twagũthaitha Ngai wa Isiraeli nĩ tũĩ kwĩna mbara cianarũgama mbere yake mwathani nĩ ũndũ wa magongona marĩa anamomora mwathani anathũkangia magongona mwathani nake mũcukania akarahũka mwathani ona agatuĩka wa kũmũkĩrĩra Ngai wa Isiraeli na tondũ ũiyũrĩtwo nĩ tha na wĩtha nyingĩ mwathani ndarũgamia mbere yaku mwathani ngarama yake yothe anaruta harĩwe mwathani kũrĩa anehotha mwĩrĩ wake mwathani kũrĩa anaruta indo ciake Ngai wa Isiraeli ona maguta mũitĩrĩirie mwathani ndacirũgamia mbere yaku mwathani ituĩke cia kwaria ndagĩka-inĩ ĩno mwathani ona ituĩke cia kũmwarĩrĩria mwathani reke ituĩke igongona itheru harĩwe mwathani Ngai reke ithiĩ ikĩmomoraga mwathani Ngai reke ithiĩ igĩtungumanagia Ngai wa Isiraeli na ithiĩ ikĩhananagia kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu mwathani marĩa mothe
gothe marugamite mbere yake mwathani kuria gothe mangimurigiceria mwathani ona kumoro gwake mucii Ngai wa Israeli watano utungata-ini wake mwathani Ngai ona muturire-ini wake kigongona githeru tukiunianite na harwe mwathani Ngai nigetha kugie na uhotani mwathani Ngai ona utorani uria umanite na kurwe kigongona githeru ukimwika maundu na mauthingu mwathani nitukugoca ritwa kuga no wagirire Jesu ndaguthaitha ni undu wa roho waku mutheru tuika wa kumurithagia Ngai wa Israeli muhuthirage kigongona kia mana kia uthingu mwathani uroga maandiko-ini maku matheru mwathani ate mundu wothe ugathugunda mwathani kwananga hekaru yaku theru urauga we mwene ni woka mwananga mwathani kire giothe mwandu othe mangithugundwo mwathani mangithugundwo thiri-ini mwathani Ngai eitha gutungumania kigongona mwathani kana gutuika wa kumwananga we mwene mwathani tuika wa kwarahuka kigongona githeru hingia uge wa ciugo ciaku mwathani tuika wa koroga kigongona kiama utuika wa kumuhotanira mwathani urari na Joshua mwathani Ngai riria kwamenyekirie atiriri mwathani bara ciothe ararwa akahotana mwathani athamaki ne kuungana monganire mwathani magituika mamukirire Ngai wa Israeli waumiririe Joshua ukimwira mwathani ati ndakaigwe na ndagetigire mwathani Ngai ukimwira na monganite monganite mwathani umoneanite moko-ini make mwathani ona muthenya wa muthi ndamwitirio hotani ndamwitirio torania Ngai wa Israeli kioneki gene yokinyanira mwathani Ngai ni agutungata ta kwenda gwaku mwathani ikira ciugo ciake hinya Ngai wa Israeli na nigetha ritwa gocono tuika wa kunenehio mwathani uroga wewe ni wikiraga mwathani Ngai ciugo cia ndungata yaku hinya mwathani Ngai na ne ukugocono tuika wa kunenehio twitiganirie moko-ini maku kigongona githeru uthi na mbere na guturithia mwathani Ngai na kigongona kigie na riri umanite na kurwe mwathani ona hinya umanite na kurwe Ngai wa Israeli mwathani ona raikene kigongona makaharuka magatuika kwihanda mwathani na nigetha tuika wa kugocono tuika wa kunenehio ungerika guthamaka kigongona kiama guthamaka na wike maundu manene mwathani no tugucokia ngatho Ngai wa Israeli thiini wa thakame ya Jesu kwa tugetia tugacokia ngatho amen amen amen. Bwana Yesu asifiwe. Reke tuthaithane ni tondu wa atumia na tucokie ngatho. Baba, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuoka maguru-ini maku Ngai tukimenya we wi Ngai munene wi Ngai mutugi na wi Ngai mwega Jehova Ngai ni wega ni tondu wa wega waku iguru ria atumia muthamaki mwega Ngai tugagugutia ni tondu wa miturire itu muthamaki mwega Ngai ni wega ni tondu ni uheanite atumia kigongona-ini giki Ngai ni wega ni tondu ni witikiritie tukumenye muthamaki mwega Ngai ni wega ni tondu ni utwamuranitie muthamaki mwega Ngai na mihango iria hangagwo ni atumia muthamaki mwega Ngai makaga gukumenya na makaga gugutauka muthamaki mwega Ngai muthenya wa umuthi ni twagutia muthamaki mwega Ngai abarara muno ni tondu wa atumia muthamaki mwega Ngai ni twakugoca muno ni tondu wa micii itu muthamaki mwega Ngai ni twakugucokeria ngatho ni tondu wa ciana citu muthamaki mwega ni twakwambararia muno ni tondu wa athuri itu muthamaki mwega Ngai amukira ugoci muthamaki mwega Ngai igithe tiwe uratumbire muthamaki mwega turi ateithia muthamaki mwega Ngai igithe tiwe uratumire tuciarage muthamaki wa thamaki othe Ngai nitukuonete ugiturathima muthamaki mwega Ngai niwe uratwĩtĩkĩririe muthamaki mwega tuciarage muthamaki mwega niwe muthamaki mwega urarathimire nda citu muthamaki mwega Ngai niwe uretĩkĩririe muthamaki mwega ruciaro muthamaki mwega rumage thĩinĩ wa mutumia muthamaki nitwagutea muno muthamaki mwega Ngai nitwakwambararia muthamaki mwega Jehova Ngai amukĩra ũgoci wothe muthamaki mwega riri wothe na gĩtĩo nĩ ciaku muthamaki mwega ndũngĩigananio na kĩndũ kana mũndũ muthamaki mwega niwe ũyũ ũrĩa watũgathĩkanirie muthamaki mwega niwe ũyũ ũrĩa watũmbire muthamaki mwega Ngai niwe ũkoragwo na ithuĩ muthamaki mwega Ngai kuma ndagĩka ĩrĩa wĩkĩraga mbegũ thĩinĩ wa mũtumia
Jehova Ngai. Twanyitana na makerubi Jehova Ngai. Ona makerubi na masherafi Muthamaki. Tukiuga gũtĩo nĩ gwaku Muthamaki. Tukiuga blessed be your name my God. Exalted is your name my Father. Ndũngĩrũgamio na kĩndũ Muthamaki. Waragia tawe Ngai Muthamaki mwega. Gũtirĩ hinya ũhĩtũkanaga na waku Ngai. Gũtirĩ ũndũ Muthamaki mwega waragia Muthamaki ũkĩaria Ngai. Ndũngĩnyũrũria Muthamaki mwega Jehova. Gũtirĩ ũthamaki ta waku Jehova. Twagĩgũtĩĩa mũno na twakwambararia. Twagwĩta Jehova ndũire kĩgongona kĩama. Twagũtĩĩa mũno twĩta kanitha Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Tũgĩgũthaitha tu Muthamaki mwega mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra kũhanda wĩra waku thĩinĩ wa atumia Ngai. Ĩtĩkĩra kũhanda wĩra waku Jehova. Ĩtĩkĩra kũrũgamia wendi waku rĩu Ngai. Ĩtĩkĩra Muthamaki mwega Ngai. Oi kĩgongona kĩama. Reke twagũthaitha ũgathaithĩka Ngai. Nĩ tondũ nĩwe ũratutuire gũthaithi Ngai. Oi twagũthaitha nĩ tondũ wa ciana citũ kaigua. Oi reke tũgũthaithe Muthamaki na ũigue Ngai. Tũgũtungata tũrĩ ohore Muthamaki. Muthamaki wa thamaki othe. Mũthenya wa ũmũthĩ ndarũgama ithenya-inĩ Ngai. Ngĩthaithana nĩ tondũ wa atumia Ngai. Arĩa othe mohetwo kĩgongona kĩama. Mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai. Ngĩmetĩria kuohorwo gwaku Jehova. Oi kĩgongona kĩama. Ohora atumia Ngai wa Ngai ciothe. Mohore hamwe na ciana ciao. Mohore hamwe na mĩciĩ yao Ngai. Mahe thayũ kĩgongona. Mahote gũgũtungata Jehova. Mohore kumana na mĩrimũ yao Ngai. Oi kĩgongona kĩama. Twanacema nyũmba-inĩ yaku tũrĩ atumia. Twĩna maruo maingĩ nĩ tondũ wa ciana. Twĩna maruo maingĩ nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ. Ndagũthaitha kĩgongona kĩama. Tũiguĩre tha Ngai witũ. Ona arĩa mokire mahenganĩtie maruo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wao Ngai. Oi kĩgongona kiuga mũthenya waku ohorwo nĩ ũmũthĩ. Mũthenya waku ohorwo nĩ ũmũthĩ Ngai. Nĩ tondũ kiugo gĩaku gĩtirĩ itherũ Ngai. Kiugo gĩaku Muthamaki mwega. Kĩgayũkanagia mahĩndĩ na thakame Ngai. Oi Muthamaki mwega Ngai. Ĩka wega Muthamaki mwega. Ririkana wega waku igũrũ rĩa atumia. Ririkana ũtugi waku igũrũ rĩa atumia. Ririkana maithori maitũ Jehova. Ririkana gũkaya gwitũ Jehova. Oi kĩragũkinyĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ona arĩa menja wa kĩgongona Jehova Ngai. Ũgĩtũririkana maiguĩre tha Ngai. Acio morĩte na kũu nja Muthamaki. Acio mahurunjũkĩte ikeno-inĩ Muthamaki Ngai. Oi macokererie kĩgongona-inĩ gĩaku. Twarũgama twĩta kanitha Muthamaki. Tũgĩtia atumia Muthamaki. Tũgĩtia atumia Muthamaki. Kuma kona inya iria ciumaga huho. Mũgambo ũyũ ũiguo Muthamaki. Nĩtwetia atumia Jehova. Arĩa megũgũthaitha na kĩgi Ngai. Arĩa mohetwo Muthamaki. Mohorwo ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtwagũtĩĩa Muthamaki. Ona arĩa makomete itanda-inĩ Ngai. Cia ruo Muthamaki mwega. Maigue Muthamaki mwega na makinyĩrĩrwo nĩ roho waku. Mohoke kĩgongona-inĩ Jehova. Nĩtwagũtĩĩa Muthamaki. Tondũ nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie tũtungate Ngai.
thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tũrĩ atumia Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhete mũthamaki Ngai, ndungata ciaku mũthamaki mwega Ngai, mũhĩrĩga wa Sara thĩinĩ wa kĩgongona Ngai. Wĩra wothe ũrutĩkaga nĩ atumia thĩinĩ wa kĩgongona Ngai. Twaũhitha twĩ mbere yaku mũthamaki, mathaithana ma rũcinĩ Ngai mwega na mũtugi. Twamahitha wega-inĩ waku mũthamaki, twamahitha wendo-inĩ waku mũthamaki, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene na mũtugi. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ twagũtĩĩa mũno we wĩ mũthamaki. Ambarara mũno mũthamaki wa thamaki, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya na twetĩkia. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Kwa ajili ya vijana, ningependa I feel we should sing this song napokaribisha maombi kwa ajili ya vijana. Gethsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yangu na yako, kampa nguvu akashinda. Gethsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yangu na yako, kampa nguvu akashindwa. Omba, omba, tafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Nasema omba, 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 utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Nasema omba, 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 utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, naja mbele zako jioni ya leo nikisema ni asanti kwa ajili ya neno lako Ebeneza. Unasema tunapokuita unaitika Jehova, tunapokuomba unatupa Ebeneza. Unasema kwamba tunapobisha mlango wewe ni mwaminifu na unatufungulia Ebeneza. Ndiposa tunakuja asubuhi ya leo Mungu, tukinyenyekea chini ya miguu yako Ebeneza, tukijua kwamba wewe ni mwaminifu na tusikiliza Ebeneza. Unasema tunapokuita utatuitika Ebeneza. Ndiposa tunakuita asubuhi ya leo Mungu kwa ajili ya vijana ambao wako mahali hapa Ebeneza, kwa ajili ya vijana ambao hawakujui Ebeneza. Najua kuna wengi wanahangaika huko nje Ebeneza, manake hawajapata ukweli Ebeneza. Na waombea Mungu katika asubuhi ya leo Ebeneza, kwamba taa ikapata kung'aa katika maisha yao Mungu, wakapata kufunguka macho Ebeneza, wakapata kuona heri iliyo katika wewe Ebeneza. Ninakushukuru kwa ajili ya vijana Ebeneza ambao hata hawana matumaini ya maisha Ebeneza. Wengine najua wanapitia maisha magumu huko nje Ebeneza, wengine wanapitia maisha ya depression Ebeneza, wengine wako na mambo magumu ambayo Mungu anapitia Ebeneza. Lakini kwa ajili ya wakati na muda kama huu Mungu Ebeneza, unasema wote wakutumainiao ni kama mlima wa Sayuni Ebeneza. Na wakati wakatakapoinua sauti zao kukuita Ebeneza, wewe ni mwaminifu na unasikiza Ebeneza. Ndiposa nanyenyekea kwako Mungu asubuhi ya leo Ebeneza, nikijua kwamba sauti hii Mungu utaisikiza Ebeneza. Na waita wote Mungu ambao wako kule nje Ebeneza, wale ambao wako katika ulevi Ebeneza, warudishe tena katika neema yako Ebeneza. Wale ambao wako katika usherati Ebeneza, na waombea Mungu kapata kuwarudisha katika jina la Yesu Kristo, maana ulikuja ili wote wapate uhai Ebeneza. Tazama ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, akaja hapa ulimwenguni Ebeneza, akafanyika laana kwa ajili ya dhambi zetu Ebeneza, ili wote atakao muamini wasipotee Jehova, bali wapate kupatikana katika nchi ya walio hai Ebeneza. Unasema wote waliokupokea uliweza
kuwapa uwezo Mungu wa kufanyika watoto wako Mungu, ndio wale wanaoliamini jina lako Ebeneza. Ndiposa Mungu nakuja mbele zako jioni ya leo Ebeneza, nikijua kwamba wewe ni mwaminifu Ebeneza, nikijua kwamba utatenda mambo yote kulingana na mapenzi yako Ebeneza, maana wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu Ebeneza. Hata wale ambao wameungana mahali hapa Ebeneza, wakikutafuta katika roho na hata katika kweli Ebeneza, waje upate kuonekana katika maisha yao Ebeneza. Wale ambao wamekusanyika mahali hapa Ebeneza, wakililia Mungu kwa ajili ya maisha ya wapendwa wao Ebeneza, ambao wamehangaika kule nje Ebeneza, wasio na matumaini ya maisha Ebeneza, na waeka mikononi mwako Ebeneza. Wacha Mungu nguvu hiyo ambayo umeweza kuwapa Ebeneza ya kusimama kwa pengo kwa ajili ya wengine Ebeneza, wacha hiyo kisima isiweze kukauka Ebeneza. Wacha ukapata kuwa Mungu mwema katika maisha yao Ebeneza, kwa ajili ya utukufu na uaminifu wa jina lako Ebeneza. Naweka Mungu hata msimu huu wa Krismasi mbele zako Ebeneza. Ni msimu ambao Mungu huwa mgumu kwa watu wengi Ebeneza, na ni msimu ambao huwa shetani huitumia kwa ajili ya confusion Ebeneza. Ninaweka mikononi mwako Mungu, nikijua kwamba wewe unaweza yote Ebeneza. Ninaweka msimu huu wa Krismasi Jehova, nikijua kwamba wewe ndio mwanzilishi mwema na mkamilishaji mwema Ebeneza. Wacha wote tunaoenda manyumbani kwa ajili ya sherehe hizi Ebeneza, wacha isiweze kuwa ni ya kilio, iweze kuwa ni ya furaha Ebeneza. Wacha iweze kuwa Mungu, isiweze kuwa ni sherehe Mungu ile ya kulia baba, bali ikaweze kuwa ni ya kicheko Ebeneza, maana wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu Ebeneza. Sikiza Mungu kilio cha watumishi wako Ebeneza, ya kwamba Mungu tunapokuita wewe ni mwaminifu na unatuitika Ebeneza, maana wewe ni mwaminifu na wewe ni mwema Ebeneza. Najua sisi ni wanadamu wakosaji Ebeneza, na kila mara tunatoka katika uwepo wako Ebeneza. Mara mingi tunatenda dhambi Ebeneza, hata kwa kujua Ebeneza. Naomba Mungu kwa ajili ya dhambi zetu Ebeneza, ukapata kutusamehe na kuturehemu Ebeneza, maana sisi si wakamilifu mbele zako Ebeneza. Tunakamilishwa kwa ajili ya neema yako tu Ebeneza, tunakamilishwa kwa ajili ya huruma zako Ebeneza. Wacha jina lako lipate kuinuliwa Ebeneza katika shughuli zetu za kila siku Ebeneza, hata katika kutoka kwetu na kurudi kwetu Ebeneza. Wacha ukapata kuitwa Mungu Ebeneza, katika familia zetu Ebeneza. Wacha ukapata kuitwa Mungu Ebeneza. Wale ambao ni wagonjwa Mungu, wacha wakapata kupokea uponyaji Ebeneza. Wale ambao ni wafungwa Mungu, wacha wakapata kufunguliwa Ebeneza. Wale ambao hata wanasafiri wafikishe waendako salama Ebeneza, maana wewe ni Mungu wetu katika maisha yetu Ebeneza. Hatutainamia masanamu Ebeneza, wala miungu ya Dagoni Ebeneza, maana tunakujua wewe ndiye Mungu wa kweli Ebeneza. Tumekuona ukitenda mema katika maisha yetu Ebeneza. Tumekuona Mungu ukitembea na sisi katika safari zetu Ebeneza, maana wewe ni mwaminifu siku zote Ebeneza. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni mwema Ebeneza. Naomba haya nikiamini ya kwamba umesikia na umetenda Ebeneza, na yale ambayo hatujaomba na yako mioyoni mwetu Ebeneza, wacha Roho Mtakatifu azidi kutuombea, na ni kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen, amen, amen. Keitukire na iguru, tuwe moko maitu na iguru. Ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno mũthĩnjĩri mwega, tũrũgamĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Twĩna gwĩtĩkia kũnene atĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ ngari ĩrĩa ĩkuanaga mwena-inĩ waku Mwathani. Ngari ĩno nĩ ĩkuĩte athuri matigari Mwathani, mahotanĩre ũmarũĩrĩre na ũmaiguĩre tha. Ngari ĩno nĩ ĩkuĩte atumia matigari kĩgongona kĩa matu-inĩ, mahotanĩre ũmaiguĩre tha na ũmarĩithie. Ngari ĩno nĩ ĩkuĩte anake na airĩtu matigari mwena-inĩ waku, mahotanĩre ũmaiguĩre tha na ũmeke wega. Ngari ĩno nĩ ĩkuĩte ũthĩnjĩri waku Mwathani, ũhotanĩre ũrĩithie na ũwĩke wega. Na mothe kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ igũrũ rĩa wega waku. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tondũ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ. Rĩrĩa watwĩtire na ũgĩtwamũra, watuonereirie gũka kũrĩ we, ũgĩtwĩra ũrĩa tũrĩkũhoyaga na ũrĩa tũrĩkaga Mwathani. Na ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kuoya moko maitũ na igũrũ Mwathani, nawe gĩtakũiyũrĩrĩria o merirĩria Mwathani, nĩgetha ũhote gũtũtwara na mbere nginya harĩa ũkwenda Mwathani, nĩgetha ũtũkue nginya Jesũ agĩre kanitha Mwathani. Arĩa me njĩra-inĩ ya gũtigana na njĩra yaku Mwathani, na nĩ moete moko mao na igũrũ, maiguĩre tho, maihũrĩrĩrie wendo waku, tondũ ũratwĩrire we wĩ wendo na wĩ tha na wĩ thayũ. Nĩ twagĩkwambararia mũno mũthĩnjĩri mwega,
ukiamukira ngai the witũ wa matu-inĩ magai mothe marĩa marĩ igũrũ rĩaku mũthamaki mwega thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tũragwĩta twĩ gũkũ thĩ nawe wĩ igũrũ ĩtĩkĩra kũharũrũkia ũhotani wa rĩtwa rĩaku tũĩ roho mũtheru nĩwe ũtũtongoragia nginya ciugo iria tũkwaria tũĩ roho mũtheru nĩwe ũtũtwaraga na njĩra iria ũkwenda twakĩrekereria ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ roho waku mũtheru agĩthamake mĩtũrĩre-inĩ itũ mwathani we nĩwe ũhingagĩria andũ aku mabataro mũthĩnjĩri mwega we nĩwe ũkinyanagĩria merirĩria ma ngoro cia andũ aku ũgĩkinyĩria merirĩria ma ngoro cia andũ aku ũgakinyĩrĩria kanitha waku ũguni mũnene baba witũ mũthenya wa ũmũthĩ twagĩkwambararia na twakwĩhokera rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene rĩngĩ ithe witũ tũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene ameni rĩngĩ ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ amen. Na tũikare thĩ ũgeithie ũcio mũriganĩtie nake mũgeithie ngeithi cia nabii mũrie wĩ mũhoro geithie ũcio mũriganĩtie amen amen amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ gĩkeno ndĩnakĩo thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ kũiguĩrwo tha nĩ Ngai na kũheo kamweke kangĩ gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai na mweke ũyũ hetwo ahete mweke ũcio thiĩ na mbere na kũmũtungatĩra na ndĩramũtungatĩra ndĩ mũhonoku we nĩ ũhonokete hũrĩra Jesũ rũhĩ nĩ tondũ wa gũgũtũrĩria ũhonokio kũhonoka nĩ gũkoragwo kwĩ raithi no gũtũria nĩ gũkoragwo gwĩ kũritũ na Ngai nĩ mwega tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twahonokire tũtiagaga maũndũ tũngiuga ona tũtikwenda ũhonokio ũcio maingĩ mũno no mũthenya wa ũmũthĩ no tũraumbũra Jesũ nĩ mwathani haleluya. Jesũ nĩ mwathani mĩtũrĩre-inĩ ya andũ ake Jesũ nĩ mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa onawe Jesũ nĩ mwathani mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ngwĩhoya tũthiĩ thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene ma kerĩ Mambo ya Nyakati arĩa mena cia Gĩthwaĩri wa pili 14 Second Chronicles 14 kũrĩ arĩa mena cia Gĩthũngũ arĩa mena Biblia cia Gĩkũyũ nĩ maũndũ ma matukũ ma tene ma kerĩ 14 nĩ twakinya hau
reke twambie o hau mbere no tukubatie kwambia muraini wa keri. Nake Ahija agigikoma hamwe na maithe, nao andu makimuthika itura ria Daudi. Nake Asha muruwe agigithamaka ithenya riake, namo matuko-ini make bururi ugiikara utari bara miaka 10. Haleluya. Haha nituona kwina muthamaki uretwo Ahija agigikoma, tondu nituwi maandiko ni matwiraga wega thiini wa Ayubu 14 mundu wothe muciare ni mundu muka ni mutarire matuko na agatarirwo ikiro iria atangiagarara. Kwoguo uhoro ucio wa gukoma nituwi ni kwikuo. Kwoguo matuko make makinya agigikoma, naguo thamaki wake agitigira muruwe. Haleluya. Ithe tutioy andu ni makomaga tondu twanakomerwo nginya ni aciari aria twendete ona andu aria twendete, githe itiguo. Mundu akinyia matuko make ageka atia? Akakoma na thayo, akahuruka na thayo, githe itiguo. Na kwoguo Ahija akoma, muruwe nake akioerera ithenya ugwitwo Asa muraini wa keri. Nake Asha agigika maundu maria monagwo ni Jehova Ngai wake mari mega na merekereire, ni undu ni eheririe igongona cia muthemba wa kungi, ona matiri ma kundu gutugiru, ona cio ituge cia kuhoywo agiciunanga, namo macera akimatemenga. Haleluya. Hindi iria mundu amenya Ngai uria wamwamurire no rio mwitite no ria wamumbire no rio muhonoketie, ni tuthoma maandiko tukaigua ati nake ng'ania agika maundu maria monagwo mari moru ni Jehova. Ithe tutiana thoma uguo na tukaigua eka maundu maria monagwo mari moru ni Jehova, tukona uru uria ucokaga kufuata. Maandiko ni matwiraga wega thiini wa Thama 20 ati Ngai ni Ngai wa woiru na ndagayanaga ugoci na mundu. Kwoguo angikorwo haria uri kana haria ukirite, na ni ndacokeria Ngai ngatho muno rucini ruru rwa umuthi, ni tondu ona muthuri akihoera athuri no aratuanga mihianano ya kuhoywo, no araunanga maashera. Ndathikiriria aria othe mahoya na aria othe megutungatite mbere iyo, gutire utaraunanga maashera, gutire utaratuanga, tondu kou ni kuo gwika maundu mega maria monagwo ni Jehova mari mega. Haleluya. Na nikio turaririo na mugambo wa kanitha ati twende Jehova Ngai na ngoro itu yothe, meciria maitu na mioyo itu yothe. Haleluya. Na twamwenda ri ni turireganaga na maundu ma Ngai ng'eni iria ciukaga gututigithukania na Ngai, tondu angi aitu tuciariirwo kundu kwanahoywo mihianano. Angi aitu ona riu kuria turi tuikarite kundu kuhoyagwo mihianano, no we ni tondu wa kwamuranio na undu wa uthinjiri wa Ngai ukamuranio na thi, ukaheo undu uria urirugamaga naguo mbere-ini ya Ngai hindi ciothe. Hindi iria urathaitha Ngai ukiambiriria muthenya kana ukirikiriria ukeraga Ngai ati ni ndaregana na uhoi wa mihianano uria wi thiini wa haha ndi kana uria wi thiini wakwa, nigetha Ngai akurora akonaga wi mwagiriru maitho-ini make. Haleluya. Iyo no njira imwe ya uhonokio. Rou no rugendo rumwe rwa mugendi, tondu mugendi moini wa rwimbo arainire araiga atia? Mugendi ende cia muoyo. Haleluya. Wona wenda cia muoyo
nĩ ũkamenya Ngai ũrĩa ũkũmbĩte nĩ aregete ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano. Koguo ndũgatigia mũhianano ona ũmwe, ndũgatua mbia mũhianano, ndũgatua irio mũhianano, ndũgatua mũndũ mũhianano, ndũgatua kĩndũ mũhianano. Wĩhokage Ngai we wiki, ũkaunangaga mĩhianano ĩyo yothe nĩgetha nake Jehova Ngai egocithie nawe. Ngakena nĩ tondũ wa Ngai, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tuokire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ tũbundithĩtio maũndũ maingĩ mũno makĩria. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũkũriganĩrwo tũkaima njĩra-inĩ cia Ngai, nĩ ithuĩ tũriganagĩrwo no kĩgongona nĩ gĩtũgunĩte na ciugo cia hinya na ciugo cia ma. Koguo Jesu he handũ akinyire akiuga atĩ niĩ ndigana gũte ona ũmwe. Maandĩko mau maugaga atĩrĩrĩ, atĩ Jesu akauga atĩrĩrĩ, ĩ niĩ ũyũ haha na ndigana gũte ona ũmwe o tiga mwana ũrĩa wa kũũra. Koguo we wete weruta iburi-inĩ, kanitha ndũngĩthitakĩrwo tondũ indo ciothe kanitha wĩnacio. Ndũngĩrongoria mũthenya atĩ uge mũthenya ũtũgĩrie gũkĩra Ngai ũrĩa wakũmbire. Unanga macera maya mothe nĩgetha maitho maku mahingũke werũ. Twainĩkĩrĩria mwaka tũtũhĩtũkanĩte na maũndũ maingĩ, Ngai agatũiguĩra tha. Ona maũndũ mangĩ maritũ mũno, Ngai akaigua tha na agatũrũgamia mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ twerwo nyũmba-inĩ ya Ngai rũgamai tũcokerie Ngai ngatho. Nĩ tũrahota kũrũgama nĩ tondũ nĩ Ngai. No ithuĩ kwĩrwo tũtige kũhoya mĩhianano nĩ tondũ nĩ kaũndũ gũthugunda na meciria maku. Wagathugunda ũgakambararia gũkĩra Ngai, ũcio no mũhianano. Tũrerwo tũmiunange yothe na tũregane na mĩhianano. Na twaregana na mĩhianano ihoya-inĩ rĩa kwambia rũcinĩ na rĩa hwaĩ-inĩ tũkaugaga niĩ maũndũ maya nĩ ndeganĩte namo. Njĩra-inĩ yakwa ya wĩtĩkio maya na maya na maya ndeganĩte namo. Nake Ngai e igũrũ akona wĩrutĩri ũrĩa ũrerutĩra nĩ gũtĩĩa kiugo gĩake. Ona wĩrutĩri ũcio nake agagũtũmanĩra, agakwambararia, agagũtũgĩria. Mĩhianano wahĩtũkana nayo ĩkagwa. Haleluya. Mũini wa rwĩmbo aratwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ ngai cia Dagoni nĩ ciamenyire Jehova nĩwe mũthamaki. Ciamenyire na njĩra ĩrĩkũ Jehova nĩwe mũthamaki? Nĩ tondũ ithandũkũ rĩa Jehova rĩaigwo harĩa mĩhianano yarĩ nĩ gũkurumana yakurumanaga. Ndaimono ciona ithandũkũ rĩa Jehova ithiaga ikiugaga mbu, no wacikaribisha ũgũtuĩka mũrata wacio. Na thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai gũtirĩ na ithaa kana ndagĩka ya gũkaribisha maũndũ moru. Nĩ tondũ harĩa tũnyitĩte raini ya mbere, na nĩgetha tuone mũico wa njĩra ĩno. Mũico wa njĩra ĩno wĩna magegania, nĩ tondũ nĩ maũndũ matarĩ monwo na maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ thĩinĩ wa ngoro cia andũ. Nĩ maũndũ manene ma magegania, maũndũ ũngĩmenda Ngai nĩ aguũragia, ũngĩrirĩria Ngai, Ngai nĩ akũheaga. Haleluya. Na haha hakinya-rĩ, ngaigua hakwa thĩinĩ wakwa ũndũ ũrĩa wanagirĩrĩria ngorwo ngĩtua Ngai mũtheru maũndũ-inĩ mothe-rĩ. Hĩndĩ ĩno twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, nĩguo tũbatiĩ kwĩra Ngai Roho Mũtheru atũhehenjere macera mothe na mbari ciothe iria igiragia tũtwarane na Ngai. Haleluya. Na wega ũcio nĩguo watũmire Ngai atũrute kũrĩa atũrutire, oke atũrute ũhoro na ũũgĩ na ũmenyi wa maũndũ, atwamũrĩre arĩithi arĩa moimĩranĩtie ngoro nao, amaguũrĩria maũndũ tũgetĩkĩra, tũkeyamũrĩra njĩra na tũgatua matua. Ngakenera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ kuma o hĩndĩ ĩrĩa kwambĩrĩirie maandĩko marĩa tuoka tũgĩthomagĩrwo ma Roma, ma Danieli, mau mothe tuoka tũthomeirwo moka maandamanĩte. Haleluya.
na magĩũka maandamanĩte, ona maandĩko maya ma matukũ ma tene no maandamanĩte, tondũ Danieli nĩ matua atuire. Nĩ angĩaiguire guoya netigĩre, auge atĩrĩrĩ, he mũthamaki na githĩ ndegũkĩnjũraga. Ithuĩ mahinda maingĩ rĩrĩa tũremagwo nĩ gũtwarana na Ngai na njĩra ciake, twĩtigĩraga andũ mekuga atĩa, andũ nĩ megũtũcambia, andũ nĩ megũtwarĩrĩra, andũ nĩ megũtũnina, twĩtigĩraga kũninwo. No Danieli akinyire handũ akiuga nĩ kaba gũkua gũkĩra kũrĩa irio cia mũthamaki, kaba kũrĩa irio cia mũgũnda. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atua matua, agĩtua matua tuage wiki, haha etuaga eigĩte kando, atekũmenya kana ena mũthuri ũkomaga gĩthũri igũrũ, atekũmenya kana kwĩ mwana ũmũhĩmbagĩria, atekũmenya kana ena indo aigĩte mũhorio. Ũgatua matua na Ngai waku, ũkauga niĩ ndigeka na haha ndigakinya nĩ tondũ wa Ngai, ũkeyamũra nĩ tondũ wa Ngai, na weyamũra nĩ tondũ wa Ngai, gũtikagĩa ũndũ ona ũmwe wa gũkũhĩngithia, tondũ ndũkahĩngwo. Ũrĩonaga maũndũ mothe ũkaiga nĩ nduĩte matua marĩa magĩrĩire, ngũrũmanĩrĩra na Ngai. Haleluya. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũigue wona mũndũ arũmanĩrĩra na Ngai, maũndũ marĩa mathiaga na mbere na ũrĩa gũikaraga. Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkaiga atĩrĩrĩ, na haha mũraini wa gatatũ, nĩ ũndũ nĩ eheririe igongona cia mũthemba wa kũngĩ, ona matĩri ma kũndũ gũtũgĩru, ona cio ituge cia kũhoywo agĩciunanga namo maacera akĩmatemanga. Haleluya. Koguo kwĩna kĩndũ gĩa gũtemanga, tondũ maacera wa matemanga no ngamegũgĩcoka. Kwĩna mangĩ makunangwo, wa mauna no ngamegũgĩcoka. Kwĩna mangĩ makũng'aũranio, na ũgĩ ũyũ wothe wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Koguo kamenya haha nĩ ihinda rĩa magongona ma kũngĩ, matĩri ma kũndũ gũtũgĩru, matĩri marĩa matũraga maragia mũtũrĩre-inĩ waku kuma kĩambĩrĩria-inĩ. Matĩri macio matũrĩte marĩtie, ũgakoraga gwitũ rĩ, airĩtu rĩ, matihika na twambĩrĩirio na harĩa cũcũ matĩri ma kũndũ gũtũgĩru, wena hinya wa kũmang'aũrania. Twaigua aca nĩ amang'aũranirie. Haleluya. Na mĩhianano ya kũhoywo akĩmiunanga. Haleluya. Na ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, hakwa ndĩraigua tondũ nĩ ũĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kamũhianano karĩa gakoragwo thĩinĩ waku, matĩri ma kũndũ gũtũgĩru marĩa makũgĩtagĩra hinya, gũtirĩ ũndũ ũtoĩ nĩ ũĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩhumo-inĩ gĩkĩ. Nĩ kuoya kiugo kĩa Ngai na kunanga. Gwakinya nĩ hĩndĩ ya gũtemenga, kata yote katika jina la Yesu Kristo. Ũgatemenga, magatigwo matarũgamĩte, we ũgatigwo ũrũgamĩte na ũhonokio wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo no ngĩreherwo magerio matingĩgũtoria, tondũ Ngai atũmaga mũndũ agĩe na ihenya rĩkĩrĩte ihenya rĩa thwariga. Mũini wa rwĩmbo arainire arauga atĩ anjohaga mwĩhotoro wa ũhoti, nĩgetha ndikae kũninwo thĩ thũ ciakwa, ekĩraga magũrũ makwa ihenya o ta mũgoma wa thwariga. Haleluya. Ũguo nĩguo tũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩgetha twĩgĩre na ũhoti ũcio, tondũ ũhoti ũcio wĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Haleluya. Ũhoti ũcio wĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Koguo nĩ hakwa na haku woye ũhoti ũcio thĩinĩ wa kĩgongona, gĩkwaragĩrĩrie ũtukũ na mũthenya, kĩaragĩrĩrie bamĩrĩ yaku ũtukũ na mũthenya, kĩaragĩrĩrie nginya itũũra rĩrĩa ũrĩ ũtukũ na mũthenya, kĩaragĩrĩrie wĩra wa Ngai ũtukũ na mũthenya, tondũ Ngai nĩ aimaga matua make thutha kũrĩ andũ arĩa matuaga matua mega na marũmu, tiga kuga nduago hanini.
njetereire heo kinae nigetha hote gutungata Ngai wega tua matua utari nigetha wagia ni ukahota kumenyerera tondu Ngai nake egutura twaranite nawe egutura agwatheire tho ciaku uri tho ciaku ire ukagana mwena uyu ngiri ngima tho ciaku cioka ukaciunanga ngiri ngima mwena uyu ungi ukaunanga ngiri 10 tho ciaku cioka ikumite na ndwere ciothe Jehova Ngai agatuma ihurunjuke na njira mugwanja gwitikia Ngai ni kwega gwitikia Ngai ni gwatumire Emerothi na rũcinĩ akiumĩra arĩa mũgima arĩa arwaru rĩu nĩ moige mũndũ anyite harĩa harwaru mũndũ anyite harĩa hathĩnĩte arĩa marũngĩtwo akorwo wĩ mũrũte nyita hau rĩrĩa methĩna ta marũgaine Ven
tũmbũraga kũhotwo tũmbũraga tũrĩa hotani tũtiumbũraga gũthira twĩtĩkĩtie gũtũũra arĩa thĩĩnu rĩu nĩ moige nĩahonu arĩa thĩĩni rĩu nĩ moige nĩatondu arĩa marũnĩtwo moige rĩrĩa methĩ no ta marũgaime tondũ nĩ Jehova rathama niĩ arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩahonu arĩa thĩĩni rĩu nĩ moige nĩatondu arĩa marũnĩtwo moige rĩrĩa methĩ no ta marũgaime tondũ nĩ Jehova rathamaka. Hĩndĩ ĩno ũthamaki waku wĩ wĩra-inĩ kĩgongona kĩa ma tũrahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa arwaru tũramaririkana o kũrĩa marĩ mũthĩnjĩri mwega arĩa twĩ nao thĩinĩ wa nyũmba yaku ona arĩa marĩ nja ya nyũmba yaku arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ othe twamaneana na kũrĩ we mahonie nĩ tondũ nĩ wohonanagia matumũra tũnua twao moige nĩ ahonu oguo noguo mũthĩnjĩri mwega tũraria nĩ tondũ wa thĩna nĩ tũĩ thĩna nĩ ũhatagĩrĩria andũ aku twaũregera kĩgongona-inĩ twaũkũma twĩ kĩgongona-inĩ twaregana no thĩni twĩ kĩgongona-inĩ na twaiga tũrĩ atongu twanĩrĩra gũtonga twaregana na thĩna wa mĩthemba yothe twaregana na ũkĩa wa mĩthemba yothe hĩndĩ ĩno wĩ ũthamaki-inĩ kĩgongona kĩa ma tũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ tha nyingĩ na twanĩrĩre tuge tũrĩ arathime twĩ mbere-inĩ yaku tũrĩ arathime mũthĩnjĩri mũnene tũrĩ arathime kĩgongona kĩa ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen amen. Kei tũikare thĩ. Mũraini twĩ mũraini wake mũraini wa kana nake agĩgĩatha a Juda akĩmera marongorie Jehova Ngai wa maithe mao na mekage maũndũ merekanĩrĩire na watho wake ona maathani make. Haleluya. Na ũguo nĩguo na ithuĩ tũrathwo tũtikae kũreka hagĩe na mweke ona mũnini wa kwarahũra maũndũ matarĩ na kĩguni maũndũ marĩa meho nĩ makũririkananagia ũhoro wa watho wa kũrũmĩrĩrwo. Haleluya. Tondũ ũndũ ũcio wĩho na nĩkĩo tũrutagwo tũthomagĩrwo watho o mũthenya tũkeragwo tũrongoragie Jehova o mũthenya. Koguo nĩ kũririkanio nĩ maathani tũracokererwo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũrongoragie Jehova arĩ we wiki ona gwata watho na maathani make ma kũrũmĩrĩrwo. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ mũraini wa 5 ningĩ akĩeheria matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru matũũra-inĩ mothe ma Juda ona mĩhianano ya kũhoywo riũa naguo bũrũri ũcio athaga ũgĩikara ũhoreire. Bũrũri wa ngoro yaku wona wahehenja mĩhianano yothe wona waga kũrongoria riũa kana mweri bũrũri wa ngoro yaku ũgũikara ũhoreire. Ngai arĩ kũhoreragia o ithaa na ndagĩka. Horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu. Thĩ yathamĩtie kanua ge gothe nĩgetha emerie arĩa matetĩkĩtie makinya nda makerwo nĩ akinyu. Haleluya. Haha nĩho tũrerwo ũrĩa ahehenjire ũhoro wa matĩri ma kũndũ guothe marĩa matũgĩru. Koguo harĩa hothe ũrĩkinyaga kana nĩ wĩra-inĩ harĩa ũrutagĩra wĩra
ũrĩhehenjaga maroho maya ma kũhoywo mĩhianano kana kũhoywo riũa, nĩgetha wĩra waku wa ũciarage maciaro marĩa maringaine na wendi wa Ngai. Haleluya. Koguo hĩndĩ ĩno kiugo kĩa Ngai kĩratwarĩria twĩ mĩciĩ-inĩ, twĩ njĩra-inĩ, twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, ũtukũ tũkomete, nĩgetha ũrĩa tũkũmenyerera watho wa Jehova Ngai tũmũrongorie arĩ we wiki, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ take. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ningĩ agĩaka matũũra mairigĩtwo kũu Juda, nĩ gũkorwo bũrũri nĩ wahoreire ũkĩaga mbara mĩaka ĩyo, nĩ ũndũ Jehova nĩ amũhete ũhurũko. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrekora na mbara, tũtihoreire, tũtiunangĩte mĩhianano, tũtirarongoria Ngai, tondũ Ngai arongorio bũrũri nĩ ũhoreraga. Mĩaka-inĩ ĩrĩa ũrĩo nginya itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ nĩ rĩhoreraga. Mwĩrĩ waku nĩ ũkũhoragĩrĩra tondũ nĩ ũrongoretie Ngai. Nĩ mũĩ mwĩrĩ nĩ wakanagĩra mũndũ ũkaigua nĩ igego rĩratura, anga ti igego, anga nĩ ritho, ũkaigua kĩmwena gĩkĩ gĩothe ũũ, nĩ anga nĩ Ngai, anga nĩ mũtwe. Haleluya. Ũkaigua ũkiuga ũthikĩrĩrio menyekaga kũgũra ndawa ya igego kana ya ritho kana ya iniũrũ mwena ũmwe kana gũtũ kwa mwena ũmwe, ũkaigua ningĩ nĩ waigua ningĩ mwena ũyũ gĩciri-inĩ gĩkĩ na haha thutha nĩ kĩanjia gũtura, mwĩrĩ ũgagwakanĩra, ũgathiĩ ũguo ũkaigua nginya maru maturire, nginya mahĩndĩ maturire. No warongoria Jehova nĩ arĩtũmaga nginya harĩa ũrĩ hahore. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa tuona twĩna ũgima wa mwĩrĩ, nĩ Ngai ũkoragwo atũhorereirie, tondũ nĩwe wathanaga, tondũ thamaki wake nĩguo ũrathamaka. Koguo wahorererwo nĩ Ngai, ũmenye icio nĩ tha. Haleluya. Wahorererio icio nĩ tha. Kwĩ hĩndĩ ũthiaga ũgakora nginya mũciĩ ũikarire pagaranya. Kwĩtagwo atĩa? Shagarabagara. No wacoka he Ngai ũkamwĩra, woi Ngai njiguĩra tha harĩa hĩtĩirie ũnjokie raini-inĩ, ũgakora Ngai nĩ ahoreria akahora, ũkanjia kuga Ngai niĩ mora ndirona ũtarĩ mũthuri ũrĩa wakwa, aragarũrũkĩte akahana nyamũ, ndĩramwaragĩria akangũrĩra maitho ũũ hakuhĩ amerie. Ithuĩ tũtiũĩ maũndũ nĩ magarũkanaga, mũtũrĩre ũkahĩtana. No ithuĩ tũronererio twĩhoke Jehova Ngai na tũmũrongorie sana kũregana na mĩhianano. Atĩ rĩrĩa ũkomete warahũka ũguo ũkaiguaga ũrauga ndaregana na mĩhianano yothe, Ngai nĩwe mũtheru na nĩwe mũthingu, ũkaiga mĩhianano yothe ĩ rungu rwa makinya makwa, ũkaiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga Ngai wa igũrũ. Na wona warĩkia kuga ũguo, Ngai arĩgwĩtaga wamwĩta na ũrimũ agagwĩtĩka na ũgĩ, maũndũ maku nĩ marĩhoreraga, mwĩrĩ waku nĩ ũrĩkũhoragĩrĩra, matua marĩa ũrĩtuaga nĩ marĩhoreragio nĩ Ngai, magĩkoragwo marĩ mama na ma kĩhoto, tondũ nĩ ũthamaki wa Ngai wĩ wĩra-inĩ. Haleluya. Nĩ tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ nĩ gũtũhe kanitha, agatũguũragĩria maũndũ maingĩ tũkaga kũhoteka. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa waigua ta ũrathira ũkauga tũtiumbũraga kũhotwo, tumbũraga tũrĩ ahotani, tũtiumbũraga gũthira, twĩtĩkĩtie gũtũũra. Arĩa arũaru rĩu nĩ moige nĩahonu, arĩa aneni rĩu nĩ moige nĩatoku, arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaine, tondũ nĩ Jehova arathamaka. Na nĩ ũĩ ũngĩrekereria Jehova athamake mũtũrĩre-inĩ waku,
Oikaraga ta mundu utaramenya maundu wega. Oikaraga ta mundu ukigite akionwo ni andu. Tondu we ona riria wi thina-ini ugaga uthamaki ni wa Jehova urathamaka. Na Ngai ndatiganagiria wira wa moko make. Ucio uthamaki wa utugiria. Maundu ni maikaraga wega. Na maundu ni marugamaga. Jesu ari maundu mathiaga wega. Mathiaga wega. Mathiaga wega. Jesu ari maundu mathiaga wega. Mateko ikisana. Jesu ari athuri maikaraga wega. Maikaraga wega. Maikaraga wega. Jesu ari athuri maikaraga wega. Mateko ikisana. Jesu ari andu othe maikaraga wega. Maikaraga wega. Maikaraga wega. Jesu ari andu othe maikaraga wega. Mateko ikisana. Jesu ari akanitha uikaraga wega. Uikaraga wega. Uikaraga wega. Jesu ari akanitha uikaraga wega. Uteko ikisana. Hallelujah. Jesu eho maundu maikaraga wega. Ona mari orona ta mahingicanite. Jesu oka amanyorothaga utari kabiru. Hallelujah. Magaikara manyorokete ou ni tondu thamaki ni wa Ngai wi wira-ini. No thamaki ucio niguo turutitwo horo waguo na niguo tuonereirio na niguo wi thiini wa nyumba ya Ngai. Haleluya. Maandiko magathie na mbere makaiga atiriri twi muraini wake. Ningi ni erire a Juda atiri, rekei twake matura maya tumarigicerie thingo. Ona methiriringo ya nyumba ndaya na iguru. Ona ihingo ire na igera. Bururi ugutura uri o witu ni undu wa uria turongoretie Jehova Ngai witu. Ni tumurongoretie na ni atuhete uhuruko na miena yothe. Uguo niguo magiakire matura macio na magitura magaceire. Haleluya. Kurongoria Jehova kou ni gwaka matura na ihingo cia igera. Ukaga kureka Saitani one kamweke he muru wa thoguo kana mwari wa thoguo. Ugatuma nyumba ya Ngai irigirwo wega. Hakaga mwanya uraingiria heho. Uguo niguo ugutuma uikare ugaceire hamwe na family yaku. Urathi warekererio ugakugunaga. Uthinjiri warekererio ugakuguna. Kugacira ni kindu kiega na kia bata. Kugacira ni kindu kihutikaga. Ngiuga uguo ni njui ni kuri amwe moe ni tondu Jehova anareka magacire. Ni tondu ni marongoragia Jehova makamwitikira na makamutungatagira na roho. Ni twiriririe njira cia Ngai ni igututwara itumirerie hega. Iturutage maundu maria twagireirwo ni gwika, ona uria twagireirwo ni guikara, ona mithiire iria twagireirwo ni guthiaga nao, yothe itumirerie ugaciru-ini. Haleluya. Ni tondu kigongona ni kirekererie ugaciru. Koguo waremwo ni kuoya ugaciru thiini wa kigongona. We niwe wina gathina, kigongona gitire na thina. Waremwo ni kurongoria Ngai, niwe wina gathina, kigongona gitire na gathina. Tondu indo ici ciothe iria ihaitwo ni Ngai ni ndekererie thiini wa nyumba ya Ngai, na ni arekaga uria urarutika arutwo
akarutwo na akarutĩka. Haleluya. Twĩriragĩrie kwenda Ngai na ngoro citũ ciothe na meciria mothe na mĩoyo itũ yothe, nake Ngai arĩtũmaga maũndũ magĩrĩre. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa 8, nake Asa arĩ na mbũtũ cia ita andũ marutĩtwo Juda 300,000 arĩa mathukagia ngo na matimũ, ona andũ 280,000 arĩa mathukagia ngo na makarathana na mĩguĩ, marutĩtwo mũhĩrĩga-inĩ wa Benjamin, nao acio othe marĩ njamba irĩ hinya. Haleluya. We haha nĩwe ũĩ wĩ njamba mũthemba ũrĩkũ? Tondũ nĩ tũrutĩtwo na twarutwo, we nĩwe ũmenyaga mũguĩ ũrathũkagia atĩa, ũthukagia ngo atĩa, na ũgahota gũtũma mũguĩ, ũgatũma na wĩna ngo ya kwĩgitia mũguĩ ũrĩa ũgũikio. Hau nĩ ha ũgĩ, haha nĩ ha ũgĩ muona hendũrio. Amen. Nĩ wega aratakwa, nĩ hinya wa mainya, nĩ ũgĩ wa maũgĩ, jihoraga njoya imeho. Amen. Jehova ihoraga akĩmenyaga arĩ imeho. Koguo kwĩna wa gũthukia ngo, kwĩna wa kũmĩthukia na kũrathũkia mĩguĩ. Haleluya. O thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wa kũmĩra mũmaitha Konelia, nake ũrĩa kũmũkũmĩra kona ĩno tũkagomana tũrĩkĩtie nĩ ũndũ wa mũigana wa namba ĩno yerwo haha atĩ andũ maigana ũna nĩo mathukagia ngo na magaikia mĩguĩ. Haleluya. Maandĩko makaiga nao acio othe marĩ njamba irĩ hinya. Haleluya. Nĩ ũcamba ũrĩkũ wĩnaguo wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai? Ũcamba wĩna hinya ũgũtũma warĩrĩrie nginya bamĩrĩ yanyu, nginya arĩa matoĩ Ngai. Ũcamba waku ũgũtũma warĩrĩrie athuri arĩa mena hau matoĩ Ngai, moke nĩ tondũ wa ũcamba waku manjie gũcarĩrĩria Ngai. Haleluya. Ngai twĩtĩkĩre kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, twarutĩka mahoya mau twahoya gwĩtia athuri mena na hau, tondũ mahoya marĩa ndathikĩrĩria mothe gũtirĩ mũndũ ũkugaga tũhe indo twĩkĩona, ararĩrĩra mĩoyo ĩrĩa ĩna na hau, agĩcokagia ngatho nĩ tondũ wa athuri arĩa me nyũmba ya Ngai na atumia ona wana yuthi. Haleluya. Mũraini wa 9 na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Zera Mũkushi agĩgĩũka ahũrane nao arĩ na mbũtũ ya ita ya andũ ngiri na ngari cia ita 300, nake agĩgĩthiĩ agĩkinya Maresha. 10. Nake Asha agĩkiumagara nĩguo akamũtũnge. Haleluya. Ndũrĩtigĩraga mbara, ũrĩthiaga kũmĩtũnga, tondũ we tiwe ũrahũrana mbara, nĩ Ngai ũrahũrana. Na ũmenye hinya ũcio ti waku we, wĩkĩrĩtwo nĩ Ngai agakũhumba ũhinya wake wa kũrũa mbara, tondũ wĩ njamba. Mũririkane haha nĩ athire rĩrĩa aimagĩrĩra Gideoni, amwĩtire we Gideoni njamba ĩno, akarigwo Jehova aranjĩta njamba atĩa. Na kwanza kĩgongona kĩa Ashera gĩ gwitũ, baba witũ nĩwe wakĩakĩtwo gwitũ, anjĩta njamba atĩa. Nĩ ũndũ wa ũcamba ũrĩa wĩ thĩinĩ waku na gũtua matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra Ngai na kuma kiugo kĩa Ngai thutha, Ngai arĩtũmaga wagage gwĩtigĩra. Ũrĩoyaga maandĩko marĩa me thĩinĩ wa Ayubu 39 atĩ mbarathi ĩthiaga gũtũnga ita, yaigua karumbeta kagamba ĩkauga ino, atĩ yona guoya nĩ kũthekerera ĩũthekagĩrĩra. Haleluya. Ĩkorakoragia thiaka wa mũmĩhaici. Haleluya.
ĩgagĩthiĩ gũtũngaita. Mau nĩ maandĩko thĩinĩ wa Job 39. Ũrĩthiaga gũtũngaita ta aca. Ndaramaka kana ngari nĩ ngiri cigana, no nĩ athiĩ gũtũngaita. Nao magĩkĩarania ita yao gĩtuamba gĩa Sefatha o kũu Maresha. Hĩndĩ ĩyo Aca agĩgĩkaĩra Jehova Ngai wake akiuga ũũ atĩrĩrĩ, Jehova, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wa gũteithania, ũteithio ũrĩa wĩna hinya mũno, ona kana ũrĩa ũtarĩ na hinya. Jehova Ngai witũ, tũteithie, nĩ ũndũ we nĩwe twĩgiritanĩtie nawe, na tũkĩte kũhũrana na kĩrĩndĩ gĩkĩ, twĩhokete rĩtwa rĩaku. Atĩrĩrĩ, Jehova, we nĩwe Ngai witũ, twagũthaitha ndũkareke ciana cia Adamu ikũhote. Haleluya. Nĩ wona ũrĩa mũndũ ũrĩa wĩtigĩrĩte Jehova ena matharaita mega arambia ihoya. Na haha no nyende mũno na mwainũka mũciĩ mũthiĩ mũthome mũno, nĩgetha rĩrĩa ũrahoya ihoya rĩaku wone nginya mũndũ ũyũ na nĩ mũthamaki ndanetigĩra, athiĩ kũmatũnga, acoka anjia kwaranĩria na Ngai wake. Ngai witũ nĩ ahingũraga matũ tũkaranĩria nake. Ũmũthaithaga ũkamwĩra atĩrĩrĩ, Jehova, kwĩ handũ he gũkinya ũkamwĩra ndagũthaitha. Kwĩ handũ ha gũkinya ũmwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe ũteithanagia ũteithio ũrĩa wĩna hinya, ona ũrĩa ũtarĩ na hinya. Ũteithio wothe wĩ guoko-inĩ gwaku. We nĩwe twĩhokete, nĩwe ũteithio witũ. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo tũtuĩte mwĩgitio witũ. Haleluya. Mũndũ wa Ngai athiaga atwaragwo nĩ ihoya, na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhotwo. Ngai nĩ atĩĩte gũthaithwo na nĩ atĩĩte gũthathaiyo, nĩ atĩĩte kũhoywo na nĩ atĩĩte mũndũ ũrĩa ũtuaga matua mega na marũmu sana sana thĩinĩ wa njĩra yake. Na ũguo noguo ora na ithuĩ twĩ kanitha wa Ngai tũrendwo tumĩre na mũrurumo mwerũ thĩinĩ wa mwaka ũkĩte. Harĩa tũtaramenyaga kũhoya, tũgĩe na kũmenya kũhoya, atĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩ ita-inĩ tũtikuga atĩ nawe nĩ ekũnjĩtĩkia. Ngũmwĩra fire, ngũmwĩra fire. Nĩ hamuona mũthamaki akiuga fire? Niĩ ngũkũhota o rĩu, cindwe Shetani fire. Fire ĩkũ? Fire ĩ handũ a Ngai. Nona arathiĩ nginya akera Ngai twagũthaitha. Tarekei tũigue rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo Aca agĩgĩkaĩra Jehova Ngai wake akiuga ũũ. Gũkaya, mũndũ akayaga na mĩhehu. Mũndũ akayaga akĩrutaga mũgambo, githĩ tiguo? Akiuga ũũ, atĩrĩrĩ Jehova, tondũ tũngĩcemania, atĩrĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ ũrĩ o kuo, Jesu nĩ mwathani. Atĩrĩrĩ Jehova, ona Jehova nĩoĩ atĩrĩrĩ. Ta rĩu arĩa mũrutithanagia wĩra na andũ aya kabira meraga andũ sasa hawa wa Kikuyu atĩrĩrĩ. Kwanza mona mũrĩ erĩ manjagia atĩrĩrĩ, ona matio atĩrĩrĩ nĩ ndũ, maiga atĩrĩrĩ. Haya, nĩ ũraigua atĩrĩrĩ Jehova, tarĩ kwaranĩria mũraranĩria nake. Ti kuona atĩ tondũ nĩ wona ita harĩa wambie kũhũra ngoro nginya ũrahũra woi ndatia mwaki wa kũmaikĩria. Atĩrĩrĩ Jehova, haleluya. Gũtirĩ, atĩrĩrĩ Jehova,
gutiri ungi tawe wa guteithania nona ni wamba watugiria Ngai mihianano yothe onongoro daimono igukiire mihianano ni ya gukuguoyohia ikamba ikamenya weraga aterere Jehova gutire ungi tawe wa guteithania na tuturete tugite gutire ungi take wa guteithania ngeni tugutura turongoragia Ngai uria uturaga tene na tene aterere Jehova gutire Ngai ungi tawe wa guteithania haleluya haleluya uguo tu kwira mwathani ciugo thaka ciugo ina cama gutire Ngai ungi tawe wa guteithania haleluya uteithia uria wena hinya muno ona kana uria utari na hinya Jehova Ngai witu tuteithie ni undu we niwe twegiritanĩtie nawe na tukite kuhurana na kirindi giki twihokete ritwa riaku haleluya mukuririkana nginya hindi ya Daudi hindi no Isiraeli Goliath arikagia kumira guo ararama Aisiraeli othe makora tondu mamuona ena kiuga kinene na maundu manene na nginya thaa ici na ndagika ĩno nĩ mahinda nĩ maũndũ marĩkũ makuhanĩire Goliath watua kumwĩra Goliath gĩkaimũrũrũka ũguo gĩkambũrũrũka ũguo ũkaiga matharaita thĩ haleluya ũkariganĩrwo nĩ wehĩtire mwĩhĩtwa mbere-inĩ ya Ngai atĩ nĩ ũgũtwarana nake na nĩ ũkũmuma thutha Goliath agoka kamũrimũ kararĩ kanini gagoka kĩ Goliath ukarekia wetekio maundu mothe ukamaiga thi Goliath nake ri ona ndari na undu wa kurwa bara amenyaga ondeka guo ri andu othe ni mekugwa haleluya no Daudi akirire ni tondu wa maguta maria aitiriirio gutiramakania kana maguta maya aitiriirie munene kana munini gutiramakania kana aitiriirie mundu anja kana mundu murume tate maguta ma Jehova maitika ni maitika augire ni nguthie kuhurana na thweria eno iranyararithia itungati cia Ngai uria uturaga muoyo athire kwanza na ni turona hau hekwiragwo horo wa gutengera oire kigutha giake na tuhiga tondu ahumbwo nguo ni cia mugiteire hinya tondu ndaciegeretie hindi ingi atengerire na tuhiga tutano na kigutha agitengera atengerete na kuri Goliath akimwira we uguka na itimu ria mwenjerere no nie nguka hariwe thiini wa ritwa ria Ngai haleluya ndigetekera ritwa ria Ngai kana andu aria maruaga manyararithio ni mundu utaruaga uguo noroguo muthenya wa umuthi Goliath uria wihandite mbere-ini yaku mwire we Goliath kiugo kia Ngai nĩ gĩathanĩte Mũisiraeli wothe aruithagio thikũ ya kanana nawe Goliath ndũruaga wĩ kĩhĩ ndingĩtĩkĩra ũnyararithie itungati cia Ngai wĩ muoyo ũyũ mũrimũ nĩ ndaregana naguo na nĩ ndaũkana na nĩ ndaũiga thĩ ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti rĩtaga maũndũ marĩa makuĩte ta marĩ muoyo weta ritwa riri maundu manene ni mekikaga gutire hindu ungikaira Ngai agutiganirie o uguo mundu uria wa gitumumu akaire agitana Jesu muru wa Daudi ni wona ona akiaretana anireirio na ndarenda kumenya kirindi uria kirauga Jesu muru wa Daudi njiguira tha Jesu muru wa Daudi na ni aramuririkania ni muru wa Daudi tondu no umwite Jesu na ni kuri na mbari Jesu thiini wa maandiko ma atumwo haleluya Jesu muru wa Daudi njiguira tha haleluya akaiguirwo tha na akihonio haleluya mutumia ungi nake uria waturaga auraga akimenya riu haha indo ciakwa ninite nago na araguri ngacininira mathibitari-ini
ngera aruna akwa hoithiai thakame ndiratuma no kura iraura akimenya riu haha ni kugiginyana gutiramakania kana guthahia andu othe mandiko thiini wa ibuku ria Alawii ni maugaga ati mundu angikorwo ihinda-ini riake ria mweri ndakanehutiririe mundu ni tondu amwihutiriria mundu ucio ni guthaha guthaha no nake agiginyanire agithia akihutia Jesu Kristo nake Jesu Kristo akigua ni aimwo ni hinya ni tondu ucio ni watho uria wari kuo. Haleluya. Akigua ni aimwo ni hinya na hau noho gitambaya kiambire gwatukira Jesu agikua thahu witu. Haleluya. Na mundu ucio akiamukira kuhona. Koguo riria uragiginyana kiu kiario kigoriatho gia gutura mundu auraga mwaka ugathira. Haleluya. Na ona mundu angiuma thakame thiko ithatu tu atanaga yero. Haleluya. Ngai etha nyingi angikorwo mutumia ucio ari ona rangi wake. Haleluya. Oneine wendo tari atia Ngai witu atwendete naguo twatwikire ciana cia Ngai ni wa magegania Mwathani utiaria kere Ngai wakwa niye kuona marundurudu nigetha nyongerera Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Hallelujah. Amen. Twĩhokete rĩtwa rĩaku atĩrĩrĩ Jehova we nĩwe Ngai witũ twagũthaitha ndukareke ciana cia Adamu ikuhote. Ona ndaraiga ndukareke ciana cia Adamu ihote, arauga ndukareke ciana cia Adamu ikuhote. Haleluya. Ni urona haha ni urera Ngai gutire na Ngai ungi. Nona ni uramwira niwe uteithio. Nona ni uramwira twaguthaitha. Ni urona ni uramwira ritwa riake. Haleluya. Na ndukareke ciana cia Adamu ikuhote. Haleluya. Riu no ihoya riarahurwo thiini witu nigetha tuone uria turihoyaga riria twagitirwo ni magerio maria maritukagira mbere-ini itu. Haleluya. Hindi yo Jehova agikihurira Akushi mbere ya Asha ona mbere a Juda nao Akushi makiura. Haleluya. Nere baro rekoroina gwate daimono ciaine kangire ikiura. Haleluya. Ni haha Ngai cia Dagoni nĩ ciamenyire niwe muthamaki rĩrĩa warĩ kĩrĩma-inĩ igũrũ acinire igongona rĩa Elija na mwaki mũnene. Ngai cia Dagoni cinĩkangaga icunjĩ nĩmĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio nawe ĩtirie hinya waku. Ngai cia Dagoni cinĩkangaga icunjĩ nĩmĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio nawe ĩtirie hinya waku. Ngai cia Dagoni cinĩkangaga icunjĩ. Ona mbere ya Ajuda nao Akushi makiura. Haleluya.
wahoya ihoya leu daimono cirienyukangaga icunjĩ cikiũra cikiũrĩra maguta marĩa me thĩinĩ waku cikiũrĩra wamũri ũrĩa wĩ thĩinĩ waku na ũmenye wamũrirwo nĩ Ngai nginya tene na tene ndwamũrirwo gwa kahinda atĩ ũtungate Ngai ũmũthĩ rũciũ wanjie kuga ona nĩ ng'ani ũragiria njoke gũtungata. Haleluya. Ciriunĩkangaga ikiũra. Haleluya. Nake Asha ona andũ arĩa marĩ hamwe nake makimatengeria makimakinyia Gerari naho hakigwa Akushi aingĩ moragĩtwo o nginya hakĩaga gũtigwo ona ũmwe muoyo nĩgũkorwo nĩ maninĩirwo mbere ya Jehova ona mbere ya mbũtũ ciake nao Ajuda magĩgĩtaha indo nyingĩ mũno. Haleluya. Kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ tondũ thũ ici ciũkaga tondũ nĩcio cina indo citũ nĩo maregete na mĩgũnda itũ nĩo mararega na indo citũ. Haleluya. Rĩrĩa womĩrĩria Jehova ndagũtiganagĩria arekaga maninwo ũkagĩa na ihenya rĩa gũkinyĩra indo ciaku ũgoka ũthĩnjĩri ũkarũgama ũkaiga nĩ ihinda rĩa gũkinyĩra indo cianyu mũtigũthĩna rĩngĩ. Haleluya. Indo ciaku iria irarĩ na thũ igagũcokerera ũkamatengeria ũkamakinyia o kũrĩa ũrĩmakinyia ũgacokererwo nĩ indo ciaku. Haleluya. Haleluya. Ũgatengeria ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ tondũ wa ũrĩa ũtahĩtwo nĩ thũ ũkaũtunya na ũkamataha ũkegĩra na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkagocaga Ngai tũtakamũgoca rũciũ ũkamũinagĩra tũtakamũinĩra rũciũ ũkambararagia moko tũtakambararia rũciũ ũkamũrongoragia tũtakamũrongoria rũciũ ũkamũkenagĩrĩra na gĩkeno gĩtarĩ mũthia nĩ tondũ indo nĩ warĩkia gũtaha kuma gwĩ thũ na ona thũ iria ona thaa ici tũkinyĩrĩte irĩkia gũtiga indo citũ na indo icio tũcitahĩte no tũkuona ũrĩa tũgwĩkana nacio nĩ tondũ mbara ĩyo nĩ Jehova wahotana nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ na hinya wa kũhotana tũhotanagĩrwo nĩ Ngai. Haleluya. Ũgima witũ wa mwĩrĩ wĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Andũ aitũ arĩa matoĩ Ngai me guoko-inĩ kwa Ngai arĩa matarĩ mawĩra me guoko-inĩ kwa Ngai kĩrĩa gĩothe tũrerirĩria gĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Ũcio nĩ ũtahi tũrĩkĩtie gũtaha kuma kũrĩ thũ iria igiragia tũke kanitha tondũ wona woka kanitha-rĩ nĩ ũkũmatengerio makinyie mũico no wona waikara mũciĩ-rĩ nĩ wahotwo magaikara na indo ciaku ciakwa matigũikara nacio. Nĩ ndarega ona werega ciaku matigũikara nacio. Kwĩna ũtahi mũnene tũkũmataha twĩgĩra na maũndũ manene twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai witũ nĩwe mũthamaki nĩwe arathamaka thĩ ĩno na agathamaka igũrũ arathamakaga maria-inĩ marĩa manene. Ũthamaki wa Ngai wĩ thĩ yothe wĩ handũ hothe. Presence yake ĩna arĩa mamũrongoragia na arĩa mamwĩtĩkagia. Haleluya. Ndũgetĩkĩre indo ciaku ithiĩ na thũ. Rega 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 kata gwakinya nĩ gũtinangia tinangia kata regana na indo ciaku regana na irathimo iria Ngai akũhete agũitĩrĩirie maguta mũthenya barigici rĩrĩa wona ũtagĩte nda-inĩ ya maitũ guo atĩ we Jeremia ona ũtanagĩa nda-inĩ ya mami wanyu no ndakũĩ. Haleluya. Ũrenda kuga wamũri ũcio ũkũrangĩrĩrio nĩ ũndũ wa watho ya gũtũma wĩire na wĩmene na wĩthũre atĩ we ndũngĩhota gũtengerania na thũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Maumagare tũmatengerie arekĩra magũrũ maitũ ihenya ta mathwariga ya mũthgoma nĩgetha tũtengerithie thũ tũciumagarie tũcikinyie nginya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na ũmenye harĩa ũgũkinyia thũ. Haleluya. Thiri ĩngĩ harĩa ũgũkinyia thũ hau hagekĩrwo mũhaka nĩ haku. Warega gũtengeria thũ uge he niĩ ndingĩhota mbara ĩyo rĩu maranjũkĩrĩra nĩkĩ o rĩu ndĩrokire kanitha we kibisana naye haha nĩ gũtengera maandĩko mangĩ na
thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi atĩ mbarathi cia mbara iteng'eraga mbarathi raini-inĩ yao igathiĩ ikĩingĩragĩra ndirica na gũtirĩ mbarathi ĩhĩngĩcaga ĩrĩa ĩngĩ, gũtirĩ njana mũthecero ĩrĩa ĩngĩ. Wĩyoere ũhonokio waku, wĩyoere indo ciaku, wĩyoere ũtonga waku, wĩyoere ũhoti waku. Haleluya! Wĩyoere tondũ ndũkuoerwo nĩ mũndũ. Ihenya rĩakwa rĩtigũkuoera, rĩkuoya hakwa na wĩra wa moko makwa, tondũ ciana iria Ngai ahete na bamĩrĩ nĩ wĩra wa moko makwa. Koguo na ndathiĩ gũtaha ciakwa na bamĩrĩ yakwa. Haleluya! Ndathiĩ gũtaha ndĩ mwena-inĩ wa kĩgongona, gũtaha cia kĩgongona kĩa Ngai, kĩgongona gĩtikahunithia. Haleluya! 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 Haha nĩ hakwa na haku, we ũmenye ũgũtaha na njĩra ĩrĩkũ. Haleluya! Twĩkwo andũ a Ngai. Twĩ verse 14. Ningĩ magĩkĩhũra matũũra mothe marĩa marĩ ndera-inĩ cia Gerari. Nĩ ũndũ Jehova nĩ atũmire andũ amwe magwatwo nĩ guoya mũnene mũno. Nao a Juda magĩtaha indo cia matũũra macio mothe, nĩ gũkorwo marĩ na indo nyingĩ cia gũtahwo. Haleluya! Mena indo nyingĩ cia gũtahwo. Haleluya! Na arĩkorwo nĩ hĩndĩ tũrateng'era. Haleluya! Kwĩhotora mwĩhotora ti nĩguo ndikae kũninwo. Indo ciakwa araga magũrũ kwa ihenya ngateng'era tondũ wa riitho rĩa mũthoma. Ti nĩguo ndikae kũninwo. Indo ciakwa araga magũrũ kwa ihenya ngateng'era tondũ wa riitho rĩa mũthoma.
magĩgĩtaha mbũri nyingĩ mũno na ngamĩra, nao magĩcoka Jerusalemu. Ta rĩu ihinda-inĩ rĩrĩa rĩa thigũkũ-rĩ, ta njĩra ũthiĩte hema-inĩ ũgataha mbũri, rĩu no chomere ya choma. Haleluya. Na ngamĩra, haleluya. Haya, tũtinie rũgano nĩgetha njũke, nĩgetha rĩu tũkĩrĩkĩrĩrie. Haleluya. Na rĩrĩ 15, roho wa Ngai nĩ wakorire Azaria wa Obedi ũgĩkĩgĩa nake, nake agĩkiumagara agatũnge Asha, akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, Asha, ona inyuĩ a Juda inyuothe, ona a Benjamin, ta thikĩrĩriai. Jehova arĩikaraga hamwe na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa ona inyuĩ mũikarĩte hamwe nake, na mũngĩmũrongoria nĩ mũrĩmuonaga, na mũngĩtigana nake-rĩ, onake nĩekũmũtiga. Kwĩ ihinda iraya rĩathirire Isiraeli maikarĩte matarĩ na Ngai ũrĩa wa ma, na matarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa kũmaruta maũndũ. Tũcokerie Ngai ngatho tondũ twĩna mũthĩnjĩri wa gũtũruta maũndũ. Ngai amũrathime harĩa arĩ. Maikarĩte matarĩ na mũthĩnjĩri wa kũmaruta maũndũ, koguo gũkorwo na mũthĩnjĩri to ũguo, nĩ tondũ nĩ tũrarutwo maũndũ. Haleluya. Na matarĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa macokereire Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mamakorire, nĩo nekire nĩo, namo mahinda macio gũtiarĩ thayũ harĩ mũndũ ũrĩa ũkumagara ona ũrĩa ũkũinũka na mũciĩ. No rĩrĩ, andũ othe arĩa matũraga bũrũri ũyũ nĩ makoragwo nĩ maũndũ maingĩ ma kũmanyarira. Haleluya. Nao magĩikara o ta mahehenjangĩtwo biũ, o rũrĩrĩ rũgokĩrĩra rũrĩa rũngĩ, na itũũra rĩgokĩrĩra rĩrĩa rĩngĩ, nĩ ũndũ Ngai nĩ amanyaririthĩtie na mĩnyarirĩko ya mĩthemba yothe. No rĩrĩ, inyuĩ gĩai na hinya na mũtikareke moko manyu magũtare, nĩ gũkorwo wĩra wanyu nĩ ũkaheanĩrwo mũcara waguo. Mũtikareke moko manyu magũtare, nĩ gũkorwo nĩ makaheanĩrwo mũcara waguo. Haleluya. Harĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Asha aiguire ciugo icio o cia ũrathi wa Obedi ũcio mũnabii, agĩkiumĩrĩria akĩeheria maũndũ marĩa methahu kũu bũrũri wothe wa Juda na Benjamin, ona matũũra mothe marĩa atunyanĩte ma bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Efraimu. Nake agĩcokereria kĩgongona kĩa Jehova kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩthaku kĩa Jehova, agĩkĩerũhia. Haleluya. Ona ithuĩ nĩ gũcokanĩria tũgũcokanĩrĩria kĩgongona kĩa Jehova hau gĩthaku-inĩ kĩa Jehova tũkĩerũhie, na ũguo nĩ kwerũhia irĩkanĩro citũ na Ngai, na kuuga tũtigacoka kwa waing'a. Haleluya. Kwa waing'a ndigacoka, nake agĩkĩũnganithia andũ othe a Juda na Benjamin, ona andũ arĩa matũranĩtie nao moimĩte mabũrũri ma Efraimu na Manase, ona bũrũri wa Simeoni, nĩ gũkorwo andũ arĩa metwarire kũrĩ we moimĩte kũu Isiraeli nĩ maingĩhire mũno, mona atĩ Jehova Ngai wake e hamwe nake. Tondũ ũcio magĩkĩũngana kũu Jerusalemu mweri wa ĩtatũ wa mwaka wa 15 ĩrĩa Asha akorirwo athamakĩte. Naguo mũthenya ũcio makĩrutĩra Jehova igongona rĩa ndegwa 700, ona mbũri 7,000, ningĩ indo iria matahĩte. Nao magĩkĩrĩkanĩra kĩrĩkanĩro gĩa atĩ nĩ megũtũũra marongoragia Jehova Ngai wa maithe mao na ngoro ciao ciothe ona mĩoyo yao yothe. Haleluya. Hau nĩho ngwendaga tũkinye ha kũruta magongona. Haleluya. Maindo iria nyingĩ matahĩte makĩruta magongona. Haleluya.
Haleluya. Na ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno nĩ ihinda rĩa kũruta magongona maitũ marĩa tũtahĩte. Haleluya. Indo itarĩ na gĩthimi. Nĩ ũraigua haha harerwo nginya mbũri 7,000. Haleluya. We nĩwe ũyũ tahĩte itaha rĩigana atĩa. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa kũruta marutĩro maitũ. Haleluya. Haleluya. Tũmarutĩre twĩ mbere-inĩ ya Jehova Ngai, na tũkĩmaruta nao aini a nyĩmbo mathiĩ na mbere na kũina, tũgĩe na kĩgoco nĩgetha igongona rĩu rĩkamirĩke. Acio arĩa maratwĩrorera eroreri aitũ, nĩ ihinda rĩa magongona, tondũ nĩ tuona rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩrahotanĩra andũ. Onawe nĩ ũhotanĩirwo kuma rĩrĩa wetĩkirie ũhoro ũyũ, kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũiguaga ũhoro ũyũ mwega wĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũruta maruta maitũ na tũmarute tũkenete. Gwĩkĩrĩrwo namba cia paybill na namba iria ingĩ iria igũtũma magongona manyu maingĩre thĩinĩ wa kanitha. Ona arĩa marĩ kanitha ithandũkũ nĩ wa rĩrĩ maĩtwo wa maya. Nĩkĩ gĩgũtũma ũikaria taithi na hau? Nĩkĩ gĩgũtũma ũikaria sacrifice na hau? Maĩtwo wa maya ũraikaria offering na hau nĩkĩ? Haleluya. Nĩ ihinda rĩa kũruta maruta. Haleluya. Na aini a nyĩmbo mathiĩ na mbere na kũheana nyĩmbo.
Kaigua wega. Ebe bado amo. Baba kendo rĩakenaga. Nakendana rĩakenaga. Amugotire tendete. Ndare samakwe. Ngoro yakwa. Ngoro yakwa. Kaigua wega. Ebe bado amo.
Hey,
mũrengoro yakwa Ngai irĩra gĩthĩni ũkenete. ira Ngai nĩ wega nĩ gĩthithi gĩake kĩrĩa aragũtirĩra akenete mĩarahũko-inĩ ĩno kwĩrĩa agũtirĩra gĩthithi akenete mũmenyithie harĩa ũrenda agũtirĩra gĩthithi tumũra kanua gaku ĩre Ngai agũtirĩra gĩthithi akenete nĩgetha acanjamũre ngoro yaku. Nĩ wega mũthĩnjĩri mwega, nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ.
Haleluya, kei tuhurire Jesu witũ rũhĩ. Haleluya. Nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ, rekei tũikare thĩ tũtambũre ageni aitũ. Ageni aitũ arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Guoko igũrũ. Guoko igũrũ. Haleluya. Haha nĩ ngwĩta wa Marie mũgeni, tondũ nĩ tũrarĩtie nake na akanjĩra ararĩ mũrwaru na akĩnjĩra nĩ egũka kanitha ũmũthĩ. Wa Maria, karibu. Guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Mũndũ witũ, thamaki wa roho na wa mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo. Ndokire na ngoro menye wega, meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa, mendaga gũtiga waga muoyo, na mwĩrĩ ũgathikwo ũtuĩke tĩri. Mwendwa witũ, rĩtwa rĩake taguo wa mathĩna, rĩatũririe magerio na mĩrimũ, nĩguo tũgakinya wa Ithe witũ. Mwathani agocwo. Thengiũ kwĩ Ngai tondũ nĩ nũgamĩte rĩngĩ haha. Amen. Thengiũ Pastor Lucy. Nĩ thengiũ nĩ kũndirikana. Na Ngai amũrathime. Amen. Tũikarage na thayũ na Ngai tũtũrĩre Ngai ũcio tondũ Ngai ndagatũtiganĩria. Twerwo kiugo kĩa Goliathũ na Daudi. Daudi arĩ kamũndũ kanini mũno, no nĩ atoririe Goliathũ nĩ ũndũ wa hinya wa Jehova. Amen. Ndirarĩ na ũru nĩ kũrwara ndarwarire mweri 6 ndĩharĩirie gũka mweri 7. Twarĩ na ngwatanĩro ĩrĩa ya mweri 7 mweri wa 11. Niĩ ndarwarire ũtukũ thaa 2 ona ndatwarirwo nĩ mwanake wakwa thibitarĩ, no Ngai nĩ ahotanĩire, tondũ Saitani nĩ ageragia kũgeria mũndũ nĩgetha acoke na thutha. Niĩ ndigacoka na thutha. He rĩmwe nyendete atĩ ndikagarũrũka na ndigacoke na thutha. Na rũngĩ nyendete mũno ruga, we ũtũraga ugaga wĩ mũkristo na ndũrĩ wahoya Ngai akũhe hinya, mũrata wa kũhota Saitani na thuti cia thĩ wĩũrie were, kaire rũgendo naku mũndũ nĩ arũmie harĩa arĩ ndakae kũnyeganyũka, tondũ Mwathani e hakuhĩ kũiyĩra arĩa wĩceke mũthĩ ũmenye kana mũgũnda waku wa ngoro nĩ ũrĩirwo nĩ mĩanya. We ũtũraga ugaga wĩ mũkristo na ndũrĩ wahoya Ngai akũhe hinya, mũrata wa kũhota Saitani na thuti cia thĩ wĩũrie werekeire rũgendo naku. Amen. Amen. Mũrata wakwa wa gĩtarũ, tũtũre ta ũrĩa twatũraga hĩndĩ ya korona. No ũririkane tũtimenyanĩire haha mĩaka mĩingĩ, na harĩa watigwo ũgoka njũria mami wa mbũga tũgwĩka atĩa. No ũririkane ona mwanake waku agĩkora handũ ndahĩtũkaga, tũkerana tũkwendia tũgwacĩ ciana citũ ikũre, tũtũre na wendo ũcio. Nĩ ndĩroragia Ngai atĩrĩrĩ, kaĩ ndagĩte kawega kamwe ndaneka ũhoni ngĩkũririkana. Nĩ wokire rĩmwe wĩna mathĩna maingĩ nĩma, ũkĩngora handũ twarĩ kũnjĩra ingĩka atĩ, ngĩkwĩra atĩrĩ, ũkĩnjĩra ndĩrenda kwendia tũgwacĩ, ngĩkwĩra thiĩ he John, nĩwe ũĩ ũhoro wa kĩ
na ngai ithe ndakwekire atĩ. Amen. Hallelujah. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Wendetwo nĩ andũ othe tondũ chairman na charity nĩ megũkaga gũgũcerera mena andũ. Koguo andũ othe nĩ makũririkanĩte na nĩ makwendete na ithuothe nĩ twendanĩte. Ũritũ ũkagĩra rĩu o harĩa twaga kũmenya mũndũ akira. No Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩngĩ rĩega rĩa kũmwendithĩria thigũkũ njega na irathimo cia Ngai. Ithuĩ nĩ tũĩ wega atĩ tũtirĩanagia atĩ nginya tũhũragĩre ndagĩtarĩ thimũ ũtukũ. Ndagĩtarĩ nĩ kũrwara nĩkũ, ona ndiramenya nĩ ndaimono hĩndĩ ũrĩire mũtura arĩa. Haleluya. Ngai amwĩke wega, mũgĩe na thigũkũ njega. Ona arĩa mathiĩte thigũkũ Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Tũtikariganĩrwo nĩ kũririkanania kesha ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ na monthly prayers. Hallelujah. Na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Tũhoyanĩre mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ ũrĩkĩtie gũtũra. Na we ũĩ kũrĩa ũrĩagĩra thigũkũ ngurunga-inĩ na irĩma-inĩ, ndũkeriganĩrie. O mũndũ arĩre thigũkũ kũrĩa arĩagĩra. Haleluya. O mũndũ arĩre kũrĩa arĩage. Ni irĩma-inĩ kwa Jehova gũkĩrĩ nyama njega mũno. Kosa ciũkaga wega hĩndĩ ĩyo. Haleluya. Koguo mũndũ wothe agĩe na thigũkũ njega na Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ngwĩhoya tũrũgame. Ndigwĩciria hena ũndũ ndariganĩrwo, ũcio ũngĩ nĩ tũkwaria twaingata nding'ũri. Haleluya. Keitue moko maitũ na igũrũ. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Caria mũrata. Mũtumia wa manonire mũgeni na ndamenyaga nĩ mũraika wa Mwathani. Ngai akĩmwĩra nĩ ũkũgĩa mwana mũnaziri wa Jehova. Ngai akĩmwĩra nĩ ũkũgĩa mwana mũnaziri wa Jehova. Amen. Rekei twĩre arata aitũ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia na karathima mũndũ ũrĩa eamũrĩire. Manoa nĩ arathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Manoa nĩ arathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Jehova arata aitũ, Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Amen. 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 Amen.
Amen, amen, amen. Ndamwendithĩria nyama cia Jumatatu na maĩ na mũgate, nyama cia wa kerĩ na maĩ na mũgate, nyama cia wa gatatũ na maĩ na mũgate, nyama cia wa kana na maĩ na mũgate, nyama cia wa gatano na maĩ na mũgate, nyama cia Juma na maĩ na mũgate, na nyama cia kiumia. Tũcemanie, Ngai enda. Rathimwo-inĩ Ngai. Amen. Na mũtikambe gũthiĩ, tigai gũthiĩ.